Tondũ thĩinĩ waku kwĩna ũngai na niĩ ona niĩ ndĩna ũngai ũcio. Koguo nĩ tũtungatĩre Ngai. Rekei tuone maandĩko ma kerĩ, tondũ rĩu ndikwenda gũikaria, na nĩ ibuku rĩa Atũmwo, na nĩ ithathatũ kũrutia ĩmwe kinya ithathatũ. Kũrutia ĩmwe kinya mũgwanja. Bas, kai tũthome Atũmwo nĩ ithathatũ kwambĩrĩria ĩmwe. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio rĩrĩa thiritũ ya arutwo yongererekaga mũno, Ayahudi arĩa maaciarĩirwo kwa Ayunani magĩitĩka kũng'ong'orera arĩa Ahibirania tondũ atumia ao a ndigwa matiagayagĩrwo wega ũteithio ũrĩa waheanagwo mũthenya o mũthenya. Nao arĩa 12 magĩĩta arutwo othe mongane harĩ o, makĩmeera atĩrĩ, Gũtiagĩrĩire atĩ ithuĩ tũtige kũheana ũhoro wa Ngai nĩguo tũtuĩke ndungata cia wĩra wa metha-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio, ariũ a Ithe witũ, thuurai andũ mũgwanja thĩinĩ wanyu arĩa me na ngumo njega na maiyũrĩtwo nĩ Roho o na ũũgĩ, o arĩa tũngĩhota gũtua a kũramataga wĩra ũcio. No ithuĩ-rĩ, tũrĩrũmanagĩrĩria kũhoya na kĩyo o na kũheana ũhoro. Naguo ũguo moigire ũgĩkenia andũ acio othe monganĩte. Magĩgĩthura Stefano, mũndũ waiyũrĩtwo nĩ wĩtĩkio o na Roho Mũtheru, na Filipu, na Porokoro, na Nikora, na Timoni, na Paramena, na Nikola mũndũ wa Antiokia ũrĩa wegarũrĩte agatuĩka Mũyahudi, na makĩrũgamia andũ acio othe mbere ya atũmwo, nao atũmwo maarĩkia kũhoya, makĩmaigĩrĩra moko. Mwathani agocwo. Tũgũthomete ũhoro wa Musa na kũrĩa, rĩu ningĩ twathoma ũhoro wa atũmwo. Na ũhoro wa atũmwo-rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu arambatire igũrũ, na Roho Mũtheru aragĩa na ũhoro ũcio wa gũikũrũka. Na tondũ Jesu oigire ndatũmĩtwo kũrĩ andũ angĩ-rĩ, tiga mbarĩ ya Isiraeli arĩa mekĩte atĩa? Koguo ndoimire itũra rĩa Jerusalemu. No na watũmwo tondũ merirwo thiĩi mũkahunjie thĩ yothe na mũtũme andũ othe matuĩke arutwo akwa. Hĩndĩ ĩrĩa maahunjirie, na andũ a ndũrĩrĩ makĩgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia, na andũ arĩa magĩa na ũhoro ũcio wa kũmahe nĩ Ahibirania, na nĩo maarĩ anene, nĩ kwagĩire na inegene. Nĩgetha inegene rĩu rĩthire-rĩ, gũgĩtuĩka andũ nĩ megũthurwo, nĩgetha inegene rĩthire kĩ? Kanitha-inĩ. Mwathani agocwo. Rĩu onaguo kanitha ũyũ witũ, twĩna aruti wĩra aingĩ mũno. Tondũ ingiuga mũndũ wothe mwamũre gũkũ rĩ, marũgame rĩ, nĩ aingĩ mũno. No rĩu ningĩ nĩ tũhunjĩtie mũno andũ makaingĩha. Na andũ aya matirahota kũgĩa na ũhoro ũcio gwĩka atĩa? Wa kũruta wĩra tondũ andũ nĩ maingĩhire mũno. Ona mũrĩithi o wothe angĩgĩa na mbũri nyingĩ mũno, itinengeragwo mũrĩithi ũmwe. Nĩ agayaga, ĩmwe ĩgatwarwo kiugũ na gũkũ ikarĩaga na gũkũ na igathondekerwo mbũma na kũu, na ĩrĩa ĩngĩ ĩgathondekwo na kũu, na ĩrĩa ĩngĩ ĩgathondekwo na kũu, nĩgetha mbũri ciothe igĩe na ũhoro ũcio wa kũhũna. Na mũrĩithi-rĩ, ahote gwĩka atĩa? Kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũrĩithia. Na nĩho nao atũmwo haha, tondũ nĩ marathire thĩ yothe, mahunjie ũhoro ũrĩa mwega, na kũragĩa na inegene, na andũ amwe matirakinyagĩrwo nĩ ũteithio. Nĩ atĩ nĩguo maronire arĩ wega magĩe na ũhoro ũcio wa kwamũra andũ arĩa ehokeku na andũ arĩa ma, na nĩgetha magĩe na ũhoro ũcio wa kũhota kũrĩithia rũru rwa Ngai wega. Mwathani agocwo. Koguo mabuku macio merĩ nĩmo ngwendaga tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũthoma, tũigue na kũrĩa Musa ũrĩa amũraga andũ, ũrĩa magĩaga na ũhoro ũcio wa gwĩkwo, atũmwo aya twaigua atĩ mamũrwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ maheirwo no wĩra wa gwĩka atĩa? Wa kũramata mbũri cia mbarĩ ya Isiraeli. Mwathani agocwo. Rĩu rĩ, ũrĩa tũgwĩka haha hena nguo iria tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũhoera, na twagĩa na ũhoro ũcio wa kũhoera nguo ici nĩgetha tũgĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Rekei tũhoe. Rekei tũhoe. Nĩ twathathaiya Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Twathathaiya Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Twathathaiya Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Jehova Ngai Ithe wa maithe maitũ Ibrahimu, Isaka na Jakobo. Ngai ndũraga ta ũrĩa ũtũire. Wa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbere itũ nĩ harĩ nguo iria Ithe witũ ũgĩte na ũhoro ũcio wa kũhe ndungata ciaku. Iria wagĩte na ũhoro ũcio wa kwĩra Mutha andũ matumithĩrio nguo nĩgetha mahumbwo nĩgetha matuĩke a gũgũtungatĩra. Na ĩ mbere yaku Mwathani, nguo ici kũrĩa ciagĩire na ũhoro ũcio wa gũthondekerwo na kũrĩa guothe igereire, igereire kũndũ kũingĩ mũno, na mbere ciarĩ ngora. Rĩu ithondeketwo igatuĩka Ithe witũ nguo ya igongona, na nĩmo makanjũ marĩa andũ amo mekũgĩa na ũhoro ũcio wa kũhumbwo. Nĩ tũngĩgũthaitha nĩgetha Ithe witũ ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũcitĩria thakame yaku, nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũitheria, na ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũigarũra itige gũtuĩka ngora, no ituĩke kanjũ cia aruti aku a wĩra arĩa othe tũkũhe wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩgetha Ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa marĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũciĩkĩra magĩkũrutĩra wĩra, na ũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũmetĩkĩra. Ĩtĩkĩra gwĩka ũndũ na kwenda tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Na kũngĩkorwo gwĩ thirĩ cianagĩa na ũhoro ũcio wa kũrĩrwo, tondũ ingĩ no irutĩrwo mũrango wa nja. Kũngĩkorwo Ithe witũ kwĩ igongona rĩarutirwo nĩgetha nguo ici igĩthondekwo, factory ĩyo ĩgĩe na ũhoro ũcio wa gũkorwo ĩkĩona umithio mũingĩ na ĩgĩthiĩ mũno na rĩtiumanĩte na kũrĩ we. Twagũthaitha nĩgetha ona igongona rĩu rĩothe rĩtũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha rĩtikae kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũnyita mũndũ ũrĩa ũkũmĩkĩra, nĩgetha Ithe witũ rĩgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũhĩngĩca. Rĩu nĩ twagũthaitha nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio Ithe witũ wa kũitheria ũkũitheria Ithe witũ, na nĩgetha icoke gũtuĩka njĩtĩkĩrĩku nĩwe, na nĩgetha tũkũhumba andũ aku ituĩke cia kĩrathimo. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai wabacitherie na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai wabacitherie na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai wabacitherie na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mũkũri witũ. Twagũthaitha ũcitherie na ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũciĩkĩra riri, na ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtũma Ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa ene maciĩkĩrĩte magĩkũrutĩra magongona makagĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩrĩka. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ngai arogocwo na Roho na Jesu mũkũri witũ. Amen. Rĩu kuma rĩu hau tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũina rwĩmbo rũmwe nĩ namba 12 nyĩmbo-inĩ cia atũmwo na nyĩmbo-inĩ cia Roho. Twaina rwĩmbo rũu nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na igongona. kwĩhĩtĩrwo na nĩngwenda agĩe na ũhoro ũcio wa gũthoma haha na athoma mĩhĩtwa ĩrĩa ĩho okorwo nĩ ekũmĩtĩkĩra ekũrĩkĩrĩria Ngai witũ agocwo nĩgetha ũcio wa kũrĩkĩrĩria. Nĩ njĩtĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai. Niĩ Peter Maina wa Wachira nĩ njĩtĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai. Nĩ ndĩrĩrutaga andũ a Ngai kũringana na maandĩko matheru na ndikarutana ũrutani ũngĩ ũtoimanĩte na maandĩko matheru. Nĩ ndĩrĩkagĩra kĩyo kĩnene kũruta andũ a Ngai watho wa Jesũ na maathani ma Ngai na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ta ũrĩa Ngai aathanĩte. Nĩ ndĩrĩreganaga na hũranage na ũrutani wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai, na nĩ ndĩrĩhunjagĩria andũ arĩa matarĩ hinya na arĩa agima hingo ciothe. Nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene kũhoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno. Nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene gũthondeka mũtũũrĩre wakwa na wa andũ a nyũmba yakwa o na kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai nĩguo kanitha ndũgacambio nĩ ũndũ wakwa. Nĩ ndĩrĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru o na kwĩnyihia nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ĩrĩa ndĩna andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie o na arĩa matetĩkĩtie nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambio. Nĩ ndĩheanaga ndikaheana certificate o yothe ya kĩbatithio kana ya ũhiki ya kanitha kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ. Nĩ ndĩrĩtĩaga na ngathĩkĩra Archbishop wa kanitha ũyũ na nĩ na njĩkage ta ũrĩa arĩnjathaga thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ndĩethĩkagĩra maũndũ macio mothe maandĩke Ngai atuĩke mũndeithia. Amen. Rĩu rekei tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũhoera nĩgetha tũkĩgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũhe wĩra ũcio agĩe na ũhoro ũcio wa kwĩhĩtĩra. Ĩrai. Nĩ twathaitha Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Ngai wa arĩa me muoyo, Ngai ũtũũraga tene na tene. Ndungata yaku Peter ĩ haha mbere yaku Mwathani. Na nĩ agĩa na ũhoro ũcio wa kuga na agĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra atĩ nĩ ekũgĩa na ũhoro ũcio wa gũgũtungatĩra na gũtungatĩra kanitha waku na nĩguo andũ aku Mwathani aya Ithe witũ ũgĩte na ũhoro ũcio wa gũtũturanĩra. Nĩ twagũthaitha nĩgetha Ithe witũ wa na ũhoro ũcio wa kuga Harũni na ariũ ake magĩe na ũhoro ũcio wa kwamũrwo nĩgetha magũtungatagĩre na matungatagĩre andũ aku Mwathani. Kĩheo kĩu ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũhe nĩgetha Ithe witũ wa muoyo ahotage kũrĩithia rũũru rwaku wega na agĩe na ũhoro ũcio wa kũruta magongona marĩa magĩrĩire na agĩe na ũhoro ũcio wa kũrutana ũrutani ũrĩa wa ma na ndũkanareke Ithe witũ Shaitani agĩe na ũhoro ũcio wa kũmũhĩngĩca akĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũruta morutani mangĩ. Na weka maũndũ maya nĩ atĩ ngumo na rũgoco nĩ cia Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Ngai Ithe witũ arogocwo na Roho na Jesu mũkũũri witũ. Mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagĩa na ũhoro ũcio waku ndungata yaku Peter nĩgetha atuĩke ndungata ya wĩra waku Mwathani na nĩ tũkũgĩa na ũhoro ũcio Ithe witũ wa gũkũhoya nĩgetha ũmũikaragie ũmũmenyagĩrĩre na ũmũhe hinya na ũhoti ona ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũhotanĩra nĩgetha wĩra wothe ũrĩa Ithe witũ atongoretie tondũ twamũnengera itũũra rĩrĩ diocese ĩno ya Nakuru agĩe na ũhoro ũcio Ithe witũ wa gwathĩkagĩrwo nĩ andũ othe na agĩe na ũhoro ũcio wa kũrutani ũrutani ũrĩa wa ma na weka maũndũ maya no tũrĩgũkenagĩra Na tũgũcokagĩrie ngatho. Mũgitagĩre na ũmũhonokagie kwĩ maũru ma mĩthemba yothe, na ũgĩage na ũhoro ũcio Ithe witũ wa kũmũrathima maũndũ marĩa mothe arĩkaga nĩgetha magĩe na ũhoro ũcio wa kũgacĩra. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Roho ona Jesu Kristo mũkũri witũ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ ona Roho ona Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Reke ambe ekĩre kĩara haha nĩgetha rĩu. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmũhe indo cia wĩra nĩgetha ahote kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũruta wĩra, na nĩcio iha gũkĩra nĩgetha tũkũhe rĩu ona ũkĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku. Ũndũ wa mbere nĩ tũgũkũhe kandi ĩno ya wĩra, nĩyo ndĩrenda ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũnyita, na nĩyo ya gũkuonia atĩ wakorwo wĩ bishop wa diocese ĩno. Nĩ twakũnengera mĩhĩtwa ĩno wagĩa na ũhoro ũcio wa kwĩhĩta nĩgetha ndũkanagĩe na ũhoro ũcio wa kũriganĩrwo, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ũkũruta wĩra ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmenyerera. Nĩ twakũhe liturgy ya kanitha ũyũ ya kũruta magongona nĩgetha ndũkanagĩe na ũhoro ũcio wa kũhĩngĩcwo ũkĩruta magongona. Nĩ twakũhe certificate ĩno, twakũhe certificate ĩyo ũguo, twakũhe certificate ĩno nĩgetha ũmĩige handũ hega, tondũ nĩyo ĩrĩonanagia atĩ ndũrĩ wa magendo, nĩ ũhetwo certificate nĩ kanitha kũruta wĩra ũcio. Thank you. Rĩu ihinda rĩrĩ ikarai thĩ nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũthoma ibuku ihũthũ mũno, ibuku rĩa Joshua, na nĩ ĩmwe kamũhari ga ithathatũ nginya kamũhari ga kenda. Joshua 1 mweri wa 6 nginya 9 haugĩte ũũ: Gĩa na hinya na ũũmĩrĩrie, nĩ gũkorwo nĩwe ũgaatũma andũ aya magae bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩngamahe. No rĩrĩ, wee gĩtago kũgĩa na hinya na ũũmĩrĩrie mũno, menyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ, ũrĩa Musa ndungata yakwa aagwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo o na kana wa ũmotho, ũũtige, nĩgeetha ũgĩage na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Mwathani agocwo. Nĩ Musa hĩndĩ ĩrĩa aragĩa na ũhoro ũcio wa kũrĩkia wĩra na Joshua, ũragĩa ũhoro ũcio wa kũnengerwo wĩra nĩ Ngai. Ngai nĩwe ũragĩire na ũhoro ũcio wa kũmwĩra agĩe na hinya na omĩrĩrie, tondũ nĩwe Ngai athurĩte nĩgetha oe andũ a Isiraeli amatware bũrũri ũrĩa merirwo nĩ maheo nĩ Jehova. Mwathani agocwo. Na tondũ njugire tũtikwaria mũno tondũ igongona nĩ inene, nĩ ngwenda Bwana Peter arũgame na igũrũ. Nĩ ngwenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmũtangathĩra ũhoro wa mũthuri wĩtagwo Peter, Bishop Peter Maina. Atĩ kuma rĩu kũringana na hinya na watho ũrĩa hetwo nĩ Ngai na kanitha wa Ngai, nĩ ndamũtangatha na ndamũtua bishofu wa diocese ĩno itũ ya Nakuru kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Koguo maũndũ mothe me moko-inĩ make, nĩgetha agĩage na ũhoro ũcio wa kũrora rũru rwa Ngai wega na arũrĩithagie wega, nĩgetha arũkinyie kũrĩ Mwathani. Na Ngai wa muoyo arogocwo na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Thank you. Ya gũikara thĩ ũko haha oro rĩu oro rĩu oro rĩu nĩgetha twambĩrĩrie tũrute wĩra ũngĩ. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ ndamũhe mũruti wa wĩra na nĩwe wĩ haha, na gwitũ nĩ na nyuki na nĩ kũnene mũno, na ndihotaga gũthiũrũrũka kanitha wothe ngĩkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũruta wĩra. Mũndũ ũyũ nĩwe ũrĩmũrutagĩra magongona mothe na mbũri iria i gũkũ ciothe, tondũ gĩkĩ nĩ kiugũ kĩa Nakuru kĩmwe gĩakwa, tondũ ndĩna ciugũ mũgwanja, ndĩna diocese mũgwanja, na ndingĩhota gũthiũrũrũka guothe. Mũthuri ũyũ nĩwe ndatiga nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio wa kũrora kiugũ gĩkĩ. Rĩu niĩ ndĩũkaga o kũmũrora ũrĩa araruta wĩ, niĩ ngũkorwo ndĩ nyabara, na tondũ haha harĩ mbũri i haha, na nĩndĩrenda agĩe na ũhoro ũcio wa gũciruta moko-inĩ makwa, nĩgetha ngĩe na ũhoro ũcio wa kũmũnengera. Nĩndĩrenda kũmũnengera nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio wa gũciĩta marĩtwa, tondũ ona Ngai aragĩire na ũhoro ũcio wa kũhe Adamu hinya na aratua mahiũ mothe marĩtwa. Rĩu nake ũyũ nĩndamũtua ta Adamu, nĩgetha diocese ĩno agĩe na ũhoro ũcio wa gũtua mbũri ciake kĩ marĩtwa. Nawe gũkũ ũmenyagĩrĩre, tondũ gũkũ nĩ mũtitũ, ũikarage wĩiguĩte, tondũ kwĩ nyamũ nyingĩ cia kũhũra mbũri irĩkũ na cia kũnina mbũri irĩkũ. Koguo ũtuĩke ta Jesu ũrĩa ũtarĩ mũrĩithi wa mũcara, ũrĩa ona hiti cioka ndaigana gwĩka atĩa, na ndaigana kũrekereria mbũri ona ĩmwe ĩke atĩa, na mbũri ici ona ĩmwe ĩngĩkora. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ iria iroraga no njũrio, tondũ gũtirarĩ mũndũ, no rĩu rĩ iria iroraga ndũĩ nĩwe ũrĩũragia. Koguo rĩu ndĩrenda andũ aya nĩ ũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmarutĩra wĩra, nĩgetha wona wa, tondũ wamũnyita ũguo na aigua mũgambo waku ũrĩa waragia, ona hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtana wetana Jakobo, nĩarĩmenyaga atĩ ũcio nĩ mũgũnda, nĩ mũrĩithi ũrĩa wa, nĩ mũrĩithi ũrĩa wakwa. Wetana Simon, nĩarĩmenyaga atĩ ũcio nĩ mũrĩithi wakwa ũragĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtana. Wona wakaĩrĩria, ũkaĩrĩrie ithaka we ndũtige gũthiĩ na hau. Ndũĩ mbũri nĩ kũrĩ njii, okorwo ĩtagwo njirũ rĩ, ithe ndĩtagwo njirũ, okorwo nĩ njerũ githĩ ndĩtagwo njerũ. Wagweta mbũri ĩyo rĩ, onokorwo nĩ gũthiĩ gũthiaga rĩ, ithe ndĩrĩgĩaga na ũhoro ũcio wa kũhũndũka. Koguo rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere, ndĩrenda ngũhe wĩra ũyũ nĩgetha ũmarutĩre wĩra, nĩngũkũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ agocwo na Roho na Jesu mũkũũri witũ. Koguo oya mũcukari ũgĩe na ũhoro ũcio wa kwamũra andũ aya ũmahe wĩra, tondũ gũkũ no ũrĩrĩithagia. Karibu. Ngeithiai rĩngĩ thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani akumio. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ mũnjĩtĩkĩrĩte. Mwathani aromũrathima. Rĩu nĩ ngũcokia ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa Archbishop wakwa, nĩ ũndũ nĩ okĩte gũtũhatũra. Mwathani akumio. Nĩ ihinda inene mũno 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 kuma hĩndĩ ĩrĩa mũraithe witũ Ezekieli akomire, na nĩ atũrĩte arĩ ũmwe wa gũtũnyitĩrĩra na njĩra nene. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ etĩkĩrie ihinda rĩu rĩkinye. Niĩ kĩrĩa kuga no kĩmwe, andũ othe a Mwathani matuĩkaga ega metĩkĩra kũrũmĩrĩra ũrĩa marerwo. Mwathani akumio. Ithe tũtigũtuĩka athĩki, arĩa amũre na arĩa maramũrwo, ithe tũtigũtuĩka gwathĩkĩra mũtongoria, tondũ ithuothe Tũrĩ andũ a gwathwo. Mwathani akumio. Mũhunjia ũyũ tũhunjĩirie atwĩrire mũndũ wothe angĩtuĩka wa kũrathimwo atuĩka mwathĩki. Niĩ ona niĩ ndikwenda tũtuĩke a gũikaria andũ, tondũ wa mbere no nginya tũkĩrute wĩra ta ũrĩa twakĩonio. Na ta ũrĩa ndonio nĩ mũnene wakwa, nĩ atĩ no nginya tũkĩrũmĩrĩre raini ĩyo. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere, na tondũ he igongona rĩarutwo, tũtigũcokera. Atumia arĩa me haha, nĩ ndaigua morio ciũria na maheana athuri ao. Mwathani akumio. Hau nanga tũgũgĩcokera, tondũ mehĩta haha twĩ mbere-inĩ haha na twakĩigua atĩ nĩ metĩkĩra athuri ao matuĩke a kwamũrwo. Rĩu athuri arĩa maramũrwo nĩgetha moke na gũkũ thĩiniĩ, nĩ wega makuhĩrĩrie na haha. Harĩ andũ arĩa maramũrwo nĩgetha moke gĩthĩnjĩro, tondũ andũ acio ngwĩciria ĩĩ, haha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jacob Gĩtonga. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Simon Kang'ong'a, Isaka Kĩmani wa Iregi, Paul Maina wa Cira, John Titus Mbũbua na Elijah Gĩkũni. Ngwĩciria nĩ wega tondũ andũ aya o ta ũrĩa mũtongoria atwĩrire, andũ aya nĩ gũthurwo mathurĩtwo nĩ Ngai nĩgetha matuĩke a kũrũmĩrĩra kĩ? A kũrũgamĩrĩra kanitha wa Mwathani. Na ngwĩciria nĩ wega andũ aya mokoke haha hakuhĩ. Ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ. Wa mbere nĩ tũkwenda andũ aya mehĩte, tondũ nĩ mũĩ harĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo kĩna thĩna. Ũngĩkaheo wĩra na wĩra ũyũ ndwĩhĩtĩire, menya wega wĩra ũcio nĩ ũrĩagaga kũũtĩa. Mwathani akumio. Rĩu andũ aya nĩ mekwĩhĩtĩra wĩra ũyũ, nĩgetha marĩkia kwĩhĩta, nĩgetha tũhote kũmahoera na nĩgetha tũkĩmahe wĩra. Rekei tũhoe. Nĩ tũkũgoca rĩtwa itheru rĩa Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Mwathani witũ. Mũrungu mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩririe Ithe witũ wa matu-inĩ mũthenya ũyũ ũkinye. Na Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ ihinda mũthamaki wa matu-inĩ ndoka mũthamaki kũhoya nĩ tondũ wa ndungata yaku Jacob Gĩtonga. Ithe witũ wa matu-inĩ, ndakũhoya nĩgetha mũthamaki wa matu-inĩ, tondũ Ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩrĩte kũmwamũra, ĩtĩkĩra Ithe witũ wa matu-inĩ kũmũteithia na kũmũrũgamĩrĩra. Mwathani Ithe wa maithe maitũ nĩ agũtuĩka mũthamaki wa matu-inĩ mũruti wa wĩra wa nyũmba yaku. Ĩtĩkĩra mũthamaki wa matu-inĩ kũmũhe ngoro njega, ona kũmũhe mũthamaki thayũ, na nĩgetha mũthamaki wa matu-inĩ agĩtuĩka mũthamaki mũruti wa wĩra waku, ndakae mũthamaki wa matu-inĩ kũruta wĩra na gwĩciria gwake. Wĩtĩkĩre kũmũtongoragia na kũmũikaragia. Na tũkũhoya maũndũ macio mahinge nĩ ũndũ wa Ngai witũ na Roho na Jesu Mwathani witũ. Ateithio na atongorio nĩ Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Rĩu nĩ akwĩhĩta nĩgetha, na kĩrĩa gĩtũmaga athuri a kanitha matuĩke aira nĩ gũkira marũgamĩte hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũcio ũrakĩrutwo. Nĩ ũkũheo. Niĩ, Jakubu Gĩtonga, nĩnjĩtĩkĩtie Maandĩko matheru ma Ngai. Nĩndĩrutaga andũ a Ngai kũringana na Maandĩko matheru, na ndikarutana ũrutani ũngĩ ũtoimanĩte na Maandĩko matheru. Nĩndĩrĩkagĩra kĩyo kĩnene kũruta andũ a Ngai watho wa Jesũ na maathani ma Ngai, irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ta ũrĩa Ngai aathanĩte. Nĩndĩrĩreganaga na hũranage na ũrutani wa maheeni. Ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai, na nĩ ndĩrĩhunjagĩria andũ arĩa matarĩ hinya na arĩa agima hingo ciothe. Nĩ ndĩrĩĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene kũhoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai, na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno. Nĩ ndĩrĩĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene gũthondeka mũtũũrĩre wakwa na wa andũ a nyũmba yakwa o na kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai, nĩguo kanitha ndũkanacambio nĩ ũndũ wakwa. Nĩ ndĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru o na kwĩnyihia nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ĩrĩa ndĩ na andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie o na arĩa matetĩkĩtie, nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambio. Ndikaheana certificate o yothe ya kĩbatithio kana ya ũhiki ya kanitha kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ. Nĩ ndĩrĩtĩaga na ngathĩkĩra bishop wa diocese ĩno ya kanitha ũyũ, na njĩkage ta ũrĩa arĩnjathaga thĩinĩ wa Mwathani. Rĩtwa-inĩ rĩake Ngai Ithe witũ na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Nĩ ndĩathĩkagĩra maũndũ macio mothe mandĩke, Ngai atuĩka mũndeithia. Amen. Thank you. Rĩu ngwĩciria nĩ gũkũinwo rwĩmbo nĩgetha ũkĩmũhumbe nguo. Ũratongoria rwĩmbo kĩbungo kĩmwe tu nĩgetha mũmwĩkĩri wa kanjũ ĩno. Arĩa othe me mũhuro wa riũa, ndũrĩrĩ hamwe na Isiraeli, Ngai amũtũmĩire mũciri ũrĩa wa ma na kĩhooto, nĩguo maumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Arĩa othe me mũhuro wa riũa, ndũrĩrĩ hamwe na Isiraeli, Ngai amũtũmĩire mũciri ũrĩa wa ma na kĩhooto, nĩguo maumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Amen. Rekei tũhoe. Arogocwo mũtheru Ngai Ithe witũ na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Jehova Ngai we ũtũũraga tene na tene, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ mũthamaki wa ndungata yaku Jakobo, nĩ ngũkũhoya mũthamaki wa matu-inĩ nĩgetha ũmũhe hinya mũingĩ ona ũtheri mũnene Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa matu-inĩ akũruta wĩra ũyũ, mũthamaki wa matu-inĩ mũhotithagie. Na rĩu ningĩ mũthamaki wa matu-inĩ ũmwerũhagĩrie mũthamaki wa matu-inĩ kĩrĩkanĩro gĩaku ngoro-inĩ yake mũthamaki wa matu-inĩ, na nĩgetha maroho marĩa moru mathumbũraga aruti a wĩra wĩtĩkĩre mũthamaki wa matu-inĩ kũmũgitĩra na kũmũmenyerera. Ĩtĩkĩra mũthamaki ũtwaranage nake mũthamaki wa muoyo hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa matu-inĩ akũhoya, ona hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa matu-inĩ angĩthiĩ mũthamaki wa matu-inĩ kũhunjagĩria andũ aku ũhoro ũrĩa mwega, wĩtĩkagĩre kũmũgitĩra mũthamaki na kũmwĩka wega. Na tũkũhoya maũndũ macio maiguo nĩ Ngai witũ na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Atongoragio na aikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Kario nĩ Ngai na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Aikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Amen. Mwene mũndũ eku hau no wĩkĩre kĩara ndũgagĩtwarwo. Ah, nĩ wega. Rekei tũhoe. Arogocwo mũtheru Ngai ithe witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Jehova ithe wa maithe maitũ nĩ tũkũiga ndungata yaku Simoni mũthamaki Kang'ong'a mbere-inĩ yaku. Ũyũ mũthamaki wa matu-inĩ wĩtĩkĩrĩte kũmũthura na nĩgetha atuĩke mũthamaki mũruti wa wĩra wa nyũmba yaku mwathani. Nĩngũkũhoya nĩgetha mũthamaki wa matu-inĩ roho waku ũrĩa ũitagĩrĩria mũthamaki andũ arĩa wathura mũthamaki ũmũitĩrĩrie. Na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki wa matu-inĩ ĩtĩkĩre kwamũra ngoro yake. Na nĩgetha mũthamaki wa matu-inĩ akĩruta wĩra ndũkae kuona mũthamaki wa matu-inĩ ta gwĩkĩtwo ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Nĩ twahoera roho wake mũthamaki wa matu-inĩ nĩ ũndũ mũthamaki wa matu-inĩ nĩ akũruta wĩra ataramenyerete kũruta. Mwĩkagĩre hinya ona mwĩkagĩre ũcamba wa ngoro mwathani. Na tũkũhoya kwoguo nĩ Ngai witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Niĩ Simon Kang'ong'a Kara Niĩ Simon Kang'ong'a Karanja nĩ njĩtĩkĩrĩte maandĩko ma Ngai matheru, nĩ ndĩrutaga andũ a Ngai kũringana na maandĩko matheru, na ndikarutana ũrutani ũngĩ ũtoimanĩte na maandĩko matheru. Nĩ ndĩrĩkĩraga kĩo kĩnene kũruta andũ a Ngai watho wa Jesu na maathani ma Ngai na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ta ũrĩa Ngai athanĩte. Nĩ ndĩrĩreganaga na hũranage na ũrutani o wothe wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai, na nĩ ndĩrĩhunjagĩria andũ arĩa matarĩ hinya na arĩa agima hingo ciothe. Nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩo kĩnene kũhoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai, na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno. Nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩo kĩnene gũthondeka mũtũrĩre wakwa na wa andũ a nyũmba yakwa ona kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai, nĩguo kanitha ndũkanacambio nĩ ũndũ wakwa. Nĩ ndĩrĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru ona kwĩnyihia nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ĩrĩa ndĩna andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie ona arĩa matetĩkĩtie, nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambio. Ndikaheana certificate o yothe ya kĩbatithio kana ya ũhiki ya kanitha kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ. Nĩ ndĩrĩtĩaga na ngathĩkĩra bishop wa diocese ĩno ya Nakuru kanitha-inĩ ũyũ, na njikarage ta ũrĩa arĩnjathaga thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ndĩathĩkagĩra maũndũ macio mothe maandĩke, Ngai atuĩka mũndeithia. Ngai witũ agocwo na roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Mwathani Jesu rĩrĩa Jesu rĩrĩa ambatire Petero na Jakubu ona Johana kĩrĩma igũrũ akĩmaitĩrĩria ĩ maguta matheru nĩguo mwaumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Jesu rĩrĩa ambatire Petero na Jakubu ona Johana kĩrĩma igũrũ akĩmaitĩrĩria Maguta matheru nĩguo mwaumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Mwathani Jesũ rĩrĩa ambatire Petero na Jakubu akĩrĩma igũrũ akĩmaitĩrĩria maguta matheru nĩguo mwaumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Mwathani Jesũ rĩrĩa ambatire Petero na Jakubu na Johana akĩrĩma igũrũ akĩmaitĩrĩria maguta matheru nĩguo mwaumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Mwathani Jesũ rĩrĩa ambatire Petero na Jakubu na Johana akĩrĩma igũrũ akĩmaitĩrĩria maguta matheru nĩguo mwaumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Jehova ngatho na roho na Jesu mwathani witũ. Ameni. Jehova Ngai ithe wa maroho maitũ nĩ tũkũiga ndungata yaku Simon mbere-inĩ yaku mwathani ũyũ wetĩkĩrĩte ithe witũ wa matu-inĩ ũkamwĩtĩkĩria atonye mũthamaki rũru-inĩ rwaku mwathani na nĩgetha atuĩke mũruti wa wĩra wa nyũmba ĩno mwathani ĩtĩkĩra kũmũtongoragia na kũmũikaragia nĩ tũkũhoya mũthamaki wa matu-inĩ ũmũhe ũtheri mũnene ona ũmũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ wĩra ũrĩa mũthamaki wa matu-inĩ egũkorwo akĩruta nĩ twahoya nĩ tondũ wa maroho marĩa maikaragia andũ aku aruti a wĩra mwathani wĩtĩkĩre mũthamaki wa matu-inĩ kũmũgitagĩra na kũmũmenyagĩrĩra mũheage mũthamaki wa matu-inĩ thamiri ĩ muoyo na nĩgetha mũthamaki wa matu-inĩ akĩruta wĩra waku akoragwo eiguĩte na nĩ tũkũhoya mũthamaki wa matu-inĩ ũmũikaragie na ũmũmenyagĩrĩre na ekwo maũndũ macio nĩ Ngai witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Ameni. Aikaragio nĩ Ngai na roho na Jesu mwathani witũ. Ameni. Aikaragio nĩ Ngai na roho na Jesu mwathani witũ. Ameni. Aikaragio nĩ Ngai na roho na Jesu mwathani witũ. Ameni. Amen. Arogocwo mũtheru Ngai ithe witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Jehova Ngai ithe wa maithe maitũ nĩ tũkũiga ndungata yaku moko-inĩ maku mwathani ndungata yaku Isaka mwathani witũ ũyũ ũronire arĩ mũthamaki wa matu-inĩ atĩ no ahote kũruta wĩra nyũmba-inĩ yaku nĩ tũgũkũhoya mũthamaki wa matu nĩgetha ũmũikaragie na ũmũmenyagĩrĩre rĩu ningĩ mũthamaki wa matu-inĩ ũgitagĩre ngoro yaku Mũrungu mwene hinya wothe na tondũ thĩ ĩno tũikaraga mũthamaki wa matu-inĩ mathĩna maingĩ ĩtĩkĩra mũthamaki wa matu-inĩ kũhithaga ngoro yake mwathani na nĩgetha mũthamaki wa matu-inĩ akĩruta wĩra waku mũthamaki ndakae kuonwo nĩ thũ no ngĩka ũguo mũthamaki rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgocwo tũkũhoya iguĩrwo tha na atongorio nĩ Ngai witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Niĩ Isaac Kimani wa Iregi nĩ njĩtĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai. Nĩ ndĩrĩrutaga andũ a Ngai kũringana na maandĩko matheru na ndikarutana ũrutani ũngĩ ũtoimanĩte na maandĩko matheru. Nĩ ndĩrĩkagĩra kĩyo kĩnene kũruta andũ a Ngai watho wa Jesu na maathani ma Ngai na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ta ũrĩa Ngai athanĩte. Nĩ ndĩrĩreganaga na hũranage na ũrutani wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai, na nĩ ndĩrĩhunjagĩria andũ arĩa matarĩ hinya na arĩa agima hingo ciothe. Nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene kũhoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno. Nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene gũthondeka mũtũrĩre wakwa na wa andũ a nyũmba yakwa o na kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai, nĩguo kanitha ndũkanacambio nĩ ũndũ wakwa. Nĩ ndĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru o na kwĩnyihia nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ĩrĩa ndĩna andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie o na arĩa matetĩkĩtie, nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambio. Ndikaheana certificate o yothe ya kĩbatithio kana ya ũhiki ya kanitha kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ. Nĩ ndĩrĩtĩaga na ngathĩkĩra bishofu wa diocese ĩno ya kanitha ũyũ, na nĩ na njĩkage ta ũrĩa arĩnjathaga thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ndĩathĩkagĩra maũndũ macio mothe mandĩke Ngai atuĩke mũndeithia. Makanitha ma ndũrĩrĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa Mũitĩrĩrio maguta ũgĩtuo itugĩ cia thahabu ũcuragio tawa nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Makanitha ma ndũrĩrĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mwaitĩrĩirio maguta ũgĩtuo itugĩ cia thahabu ũcuragie tawa nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Makanitha ma ndũrĩrĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mwaitĩrĩirio maguta ũgĩtuo itugĩ cia thahabu ũcuragie tawa nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Ithe witũ na Roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Jehova Ngai, we ũtũraga tene na tene na wehotia maũndũ mothe, nĩ tũkũiga ndungata yaku ithaka mbere-inĩ yaku Mwathani. Ihinda rĩrĩ mũthamaki wa matu-inĩ atuĩka mũthamaki wa matu-inĩ akĩruta wĩra mũthamaki wa matu-inĩ atamenyerete kũruta, nĩ ndakũhea mũthamaki wa matu-inĩ ũmũteithagie na ũmũtongoragie. Mũheage ũũgĩ mũthamaki wa matu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa matu-inĩ akũruta wĩra ũyũ, ona mũthamaki wa matu-inĩ thamiri yake mũthamaki wa matu-inĩ ũmĩtũrie muoyo. Na tũkũhoya iguĩrwo tha na atongorio nĩ Ngai witũ na Roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Kario nĩ Ngai na Roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Tongorio nĩ Ngai na Roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Menyagĩrĩrwo nĩ Ngai na Roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe. Arogocwo mũtheru Ngai ithe witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Ameni. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ndungata yaku Paulo ĩrĩ haha mwathani. Ũyũ wonete mũthamaki wa matu-inĩ atĩ no atuĩke mũruti wa wĩra waku mwathani. Ithe witũ nĩ takũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kũmwamũra na ũteithagie mũthamaki wa matu-inĩ ngoro yake. Ona mũthamaki wa matu-inĩ ũmwĩkĩre mũthamaki wa matu-inĩ ũcamba mũingĩ wa roho mũtheru thĩinĩ wa ngoro yake na nĩgetha mũthamaki wa matu-inĩ ahotage kũruta wĩra ũyũ. Na tũkũhoya koguo nĩ Ngai witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Ameni. Amen. Niĩ Paũlũ Maina wa Wachira ndĩnyitire. Niĩ Paũlũ Maina wa Wachira nĩnjĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai. Nĩndĩrutaga andũ a Ngai kũringana na maandĩko matheru ma matheru na nĩndĩrutanaga ũrutani ndikarutana ũrutani ũngĩ ũtoimanĩte na maandĩko matheru ma Ngai. Nĩndĩkagĩra kĩyo kĩnene kũruta wĩra wa Ngai, watho wa Jesũ na maathani ma Ngai na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ta ũrĩa Ngai aathanĩte. Nĩndĩreganaga na ngahũra na kũhũrana na ũrutani wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai, na nĩndĩhunjagĩria andũ arĩa matarĩ hinya ona arĩa agima hingo ciothe. Nĩndĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene kũhoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai, na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno. Nĩndĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene gũthondeka mũtũrĩre wakwa na wa nyũmba yakwa ona kanitha wa na wa kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai, nĩguo kanitha wa Ngai ndũkanacambio nĩ ũndũ wakwa. Nĩndĩrĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru ona kwĩnyihia nĩ ũndũ wa mwathani mwathani hingo ĩrĩa ndĩ na andũ a Ngai andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie ona arĩa matetĩkĩtie, nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambio. Ndikaheana certificate yothe ya kĩbatithio kana ya ũhiki ya kanitha kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ. Nĩndĩrĩtĩaga na ngathĩkĩra bishop wa diocese ĩno wa kanitha ũyũ, na njĩkage o ta ũrĩa arĩnjĩraga thĩinĩ wa mwathani. Nĩndĩathĩkagĩra maũndũ macio mothe maandĩke, Ngai atuĩke mũndeithia. Amen. Ndungata ciothe cia makanitha aigĩrĩirwo moko mũkĩta ũrũgamĩtio mbere ya Ngai ũgĩtuo aira nĩguo mwaumirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Ndungata ciothe cia makanitha waigĩrĩirwo moko mũkĩta ũrũgamĩtio mbere ya Ngai ũgĩtuo aira nĩguo mwaumirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Ndungata ciothe cia makanitha waigĩrĩirwo moko mũkĩta ũrũgamĩtio mbere ya Ngai ĩmũgĩtuo aira nĩguo mwaumirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Arogocwo mũtheru Ngai ithe witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Ameni. Jehova Ngai ithe wa maroho maitũ, nĩ tũkũiga ndungata yaku Paulo mũthamaki wa matu-inĩ moko-inĩ maku, nĩgetha ũmũikaragie na ũmũmenyagĩrĩre, ona ũmwĩkagĩre hinya rĩrĩa agũthiĩ kũruta wĩra waku mwathani. Ũyũ wonete mũthamaki wa matu atĩ nĩaiganĩte ithe witũ wa matu kũrũgamĩrĩra wĩra waku rĩ, tuĩka mũmũteithia na mũmũtongoria. Na tũkũhoya maũndũ macio maiguo nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Ameni. Aikario nĩ Ngai na roho na Jesu mwathani witũ. Ameni. Kũhoya amenyererwo nĩ Ngai na roho na Jesu mwathani witũ. Ona gũikario aikario nĩ Ngai na roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe. Arogocwo mũtheru Ngai ithe witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Ameni. Jehova Ngai ithe wa maroho maitũ nĩ tũkũiga ndungata yaku Titus moko-inĩ maku mwathani. Ũyũ wamũrĩte mũthamaki wa matu-inĩ ũkona atĩ mũthamaki nĩ agĩrĩire kũruta wĩra wa nyũmba yaku. Ĩtĩkĩra mũthamaki wa matu-inĩ kũmũhe hinya mũthamaki wa matu-inĩ, ona kũmũhe kĩo mũthamaki wa matu-inĩ kĩa nyũmba yaku. Ona mũthamaki wa matu-inĩ ũmwĩkĩre thamiri njega ithe witũ wa matu hĩndĩ ya kũruta wĩra waku. Ona ũtũmage mũthamaki wa matu atuĩkage mũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka. Na tũkũhoya maũndũ macio maiguo nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Ameni. Amen. Niĩ John Titus Mbũgua na namba ya kĩbandĩ nĩ 85 50 no 85 50 076 1 nĩ njĩtĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai. 2 nĩ ndĩrĩrutaga andũ a Ngai kũringana na maandĩko matheru na ndikarutana ũrutani ũngĩ ũtoimanĩte na maandĩko matheru. Namba 3 nĩ ndĩrĩkagĩra kĩo kĩnene kũruta andũ a Ngai watho wa Jesu na maathani ma Ngai na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ta ũrĩa Ngai athanĩte. Namba 4 nĩ ndĩrĩreganaga na hũranage na ũrutani wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai, na nĩ ndĩrĩhunjagĩria andũ arĩa matarĩ hinya na arĩa agima hingo ciothe. Namba 5 nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩo kĩnene kũhoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno. Namba 6 nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩo kĩnene gũthondeka mũtũrĩre wakwa na wa andũ a nyũmba yakwa ona kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai nĩguo kanitha ndũkanacambio nĩ ũndũ wakwa. Namba 7 nĩ ndĩrĩkagĩra na kĩo na thayũ, nĩ ndĩrĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru ona kwĩnyihia nĩ ũndũ wa mwathani hingo ĩrĩa ndĩna andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie ona arĩa matetĩkĩtie nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambio. Namba 8 ndikaheana certificate o yothe ya kĩbatithio kana ya ũhiki ya kanitha kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ. Namba kenda, nĩ ndĩrĩtĩaga na ngathi, eh, na ngathĩkĩra bishop wa diocese ĩno ya, eh, ĩno ya kanitha ũyũ na njikarage na njĩkage ta ũrĩa anjathĩte thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ndĩathĩkagĩra eh, nĩ eh, nĩ ndĩathĩkagĩra maũndũ macio mothe mandĩke wa, eh, ma, mandĩke Ngai atuĩka mũndeithia. Athuri na atumia hĩndĩ ĩrĩa mwahikithanirio nĩ kanitha aira mehumĩte irĩkanĩro na mĩtwa yothe nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi Ingiuma kũrĩ Ngai, athuri na atumia hĩndĩ ĩrĩa mwaingithanirio nĩ kanitha, aira merumĩte irĩkanĩro na mĩtwa yothe, nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi. Ingiuma kũrĩ Ngai, athuri na atumia hĩndĩ ĩrĩa mwaingithanirio nĩ kanitha, aira mehumbĩte irĩkanĩro na mĩtwa yothe, nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi. Ingiuma kũrĩ Ngai. Nĩtũkũgoca Ngai witũ na Roho na Jesu Mwathani witũ. Ameni. Jehova Ngai ithe wa maroho maitũ, nĩtũkũiga ndungata yaku Titus moko-inĩ maku Mwathani. Ũyũ waingĩra Ithe witũ wa matu-inĩ akarute wĩra waku ta ũrĩa wonete nĩ kwagĩrĩire. Nĩ twakoya Mũthamaki wa matu-inĩ nĩgetha wĩtĩkĩre kũmũhe kĩo kĩingĩ Mwathani. O na atuĩke Mũthamaki wa matu-inĩ, mũikaria Mũthamaki wa matu-inĩ wa wĩra waku. O na nĩgetha Mũthamaki wa matu-inĩ wĩra waku Ithe witũ wa matu-inĩ ũhotage gũthiĩ na mbere. Twakũhoya Mũthamaki wa matu-inĩ wĩkĩre thamiri yake hinya, o na Mũthamaki wa matu-inĩ ũmwĩkĩrage ngoro yake thayũ, na nĩgetha ahotage gũtwarana na wĩra waku. Na tũkũhoya ũndũ ũyũ ũhotekeke nĩ Ngai witũ na Roho na Jesu Mwathani witũ. Ameni. Kario nĩ Ngai na Roho na Jesu Mwathani witũ. Ameni. Aikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Atongoragio nĩ Ngai na Roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Amen. Rekei tũhoe. Arogocwo mũtheru Ngai ithe witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Ameni. Jehova Ngai ithe wa maroho maitũ nĩ tũkũiga ndungata yaku Elija mbere-inĩ yaku mwathani. Ũyũ ithe witũ wa matu-inĩ wonete mũthamaki wa matu-inĩ arute wĩra waku mũthamaki wa matu-inĩ. Twahoya mũthamaki wa matu-inĩ nĩgetha ithe witũ ũmũikaragie na ũmũmenyagĩrĩre. Ririkanaga ngoro yake mũthamaki nĩgetha ũmĩcokanagĩrĩrie. Onayo thamiri yake mũthamaki wa matu-inĩ reke mũthamaki wa matu-inĩ ũmĩkagĩre hinya na ũmĩkagĩre thayũ. Na nĩgetha ithe witũ wa matu hĩndĩ ya kũruta wĩra waku aũrutage mũthamaki ũtũmĩte akindĩrĩke. Na tũkũhoya ũndũ ũyũ ũiguo nĩ Ngai witũ na Roho na Jesu Mwathani witũ. Ameni. Amen. Niĩ Elija Gĩkũni Ng'ang'a, Namba ya kĩbandĩ nĩ 367401. Nĩ njĩtĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai, nĩ ndĩrĩrutaga andũ a Ngai kũringana na maandĩko matheru, na ndĩrĩrutanaga na ndikarutana ũrutani ũngĩ ũtoimanĩte na maandĩko matheru. Nĩ ndĩrĩkagĩra kĩo kĩnene kũruta andũ a Ngai watho wa Jesu o na maathani ma Ngai na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ta ũrĩa Ngai athanĩte. Namba inya, nĩ ndĩreganaga nĩ ndĩreganaga na nĩ ndĩhũranaga na ũrutani, nĩ ndĩhũranaga na nĩ ndĩrĩreganaga na ũruta na ndĩrĩreganaga na na hũranage na ũrutani wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai. Na nĩ ndĩrĩhunjagĩria andũ arĩa matarĩ hinya na arĩa agima hingo ciothe. Nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene kũhoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno. Nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene gũthondeka mũtũũrĩre wakwa na wa andũ a nyũmba yakwa o na kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai nĩguo kanitha ndũkanacambio nĩ ũndũ wakwa. Namba mũgwanja, nĩ ndĩrĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru o na kwĩnyihia nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ĩrĩa ndĩna andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie o na arĩa matetĩkĩtie, nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambio. Namba inyanya, Ndikaheana certificate o yothe ya kĩbatithio kana ya ũhiki ya kanitha kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ. Nĩ ndĩrĩtĩaga na ngathĩkĩra bishobu wa diocese ĩno ya kanitha ũyũ na njĩkage ta ũrĩa arĩnjathaga thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ndĩathĩkagĩra maũndũ macio mothe mandĩke, Ngai atuĩka mũndeithia. Na Jesu mwathani witũ. Amen. Arĩa othe me mũhuro wa riũa, ndũrĩrĩ hamwe na Isiraeli. Ngai amũtũmĩire mũciri ũrĩa wa ma na kĩhooto, nĩguo mwaumirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi. Ikiuma kũrĩ Ngai. Mwathani Jesũ rĩrĩa ambatire, Petero na Jakubu o na Johana, kĩrĩma igũrũ akĩmaitĩrĩria maguta matheru, nĩguo mwaumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi. Ikiuma kũrĩ Ngai, makanitha ma ndũrĩrĩ ciothe, rĩrĩa mwaitĩrĩirio maguta, mũrĩkuo itugĩ cia thahabu, mũcuragie tawa, nĩguo mwaumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi. Ikiuma kũrĩ Ngai. Ũcio mũtheru Ngai ithe witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Ameni. Jehova Ngai ithe wa maroho maitũ we ũtũraga tene na tene. Nĩ tũkũiga ndungata yaku Elija mbere-inĩ ya ũthiũ waku Mwathani. Wĩtĩkĩre mũthamaki kũmũikaragia na kũmũmenyagĩrĩra. Mũrĩithagie mũthamaki wa matu-inĩ ngoro-inĩ yake, na nĩgetha mũthamaki wa matu-inĩ wĩra ũrĩa wothe arĩrutaga ũtuĩke wĩra mwagĩrĩru. Tũmaga mũthamaki wa matu-inĩ ngoro yake ĩkagĩa na kũhorera, na nĩgetha roho waku mũthamaki wa matu-inĩ atuĩke wa kũmũtawara. Na ũngĩka ũguo-rĩ, Rĩtwa rĩaku no rĩkũgocwo. Tũkũhoya Ngai waitũ aigue na roho na Jesu mwathani witũ. Ameni. Ĩtiga gũkĩra. Bado. Ikario nĩ Ngai na roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Amenyagĩrĩrwo nĩ Ngai na roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ona kũrĩithia arĩithagio nĩ Ngai na roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Mũndũ ũcio amenyeke atĩ ndangĩũrĩka kĩũria e wabici ĩyo arĩ. Ah, ũyũ naguo nĩ watho ũcio ehĩtĩra. Ah, narĩo rĩrĩ nĩ ibuku rĩa magongona nĩgetha ahotage kũruta magongona atekũhĩngĩcĩkana. Ah, ĩno nayo na certificate yake nĩgetha akorwo e mũndũ mũkinyanĩru gũkorwo wabici-inĩ ĩno ya ũpasta. Thank you. Simon Kang'ong'a. Ah, nĩ tũkũnengera mũndũ ũgwĩtwo Simon kandi yake ya wĩra nĩgetha agakoragwo arĩ wabici-inĩ kũringana na watho. Ũyũ naguo nĩ watho ũrĩa ehĩta naguo nĩgetha ahotage kũũrũmĩrĩra. Narĩo rĩrĩ eh, nĩ ibuku rĩa magongona nĩgetha agakoragwo akĩruta magongona arĩ na handũ harĩa haramũngaidi. Ĩno nayo nĩ certificate yake kĩwabici, mũndũ ũcio nĩ mũkinyanĩru. Thank you. Ũcio ũngĩ nĩ ithaka. Nĩ ũyũ, Isaac. Ĩno nĩ kandi ya ithaka ya wĩra nĩgetha agakoragwo arĩ mũndũ wĩna kĩbandĩ kĩa wĩra. Ũyũ naguo nĩ watho ũcio athoma na ehĩta nĩ tondũ waguo nĩgetha aũmenyagĩrĩre. Rĩrĩ narĩo nĩ ibuku rĩa magongona nĩgetha ndakarutage magongona maumĩte meciria-inĩ make. Ĩno nayo nĩ certificate yake yaku ũrutage wĩra ũrĩ na wabici ĩkĩrĩ ng'ima. Thank you. Paulo. Paulo, ĩno nĩ kandi yaku ya wĩra nĩgetha ũgĩkoragwo wabici-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũyũ naguo nĩ watho ũcio wehĩta ũkĩũmenyagĩrĩre. Rĩrĩ narĩo nĩ ibuku rĩa magongona nĩgetha ũrutage magongona ũthomete hau. Ĩno nayo certificate yaku ya ya wabici yaku ũkĩmĩmenyerere. Ah, Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũyũ nĩ Titus, Titus Mbugua. Nĩwe ũyũ. Bwana Titus, ĩno nĩ kandi yaku ya wĩra ũkĩmenyage rĩu ĩ ũrĩ wabici ndũrĩ wabici o ũguo. Thank you. Ũyũ naguo nĩ watho waku ũcio wathoma ũkĩũrũmagĩrĩre. Rĩrĩ narĩo nĩ ibuku rĩa magongona ũrũmagĩrĩre hau ndakũruta meciria-inĩ. Ĩno nayo nĩ certificate yaku kuonania atĩ ũndũ ũcio nĩ mũkinyanĩru. Thank you. Elijah Gĩkũni, ĩno nĩ kandi yaku ya, ya wĩra, roria na kũrĩa, roria wega, ĩhĩ, roria na gũkũ, na gũkũ. Thank you. Reke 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 tũnyitanĩre, nĩ niĩ ndĩrakũne. Thank you. Ah, ũyũ naguo nĩ watho ũrĩa wehĩta naguo, nĩ wega ũũmenyagĩrĩre, rora na kũrĩa. Rĩrĩ narĩo nĩ ibuku rĩa magongona, nĩgetha ndũkarutage magongona maumĩte meciria-inĩ, rutage hau. Ĩno nayo nĩ certificate yaku, kuonania ũkĩrĩ wabici kĩwatho. Thank you. Arũgamĩrĩire makanitha marĩa mahetwo na nĩgetha ma thĩinĩ wa diocese ĩno ya Naikuru na mekuo kĩwatho. Ngai amarathime. Na mathome othe magũthoma rĩmwe na mũtongoria wao e haha ndiũĩ harĩa arĩ ũrĩa tũraugĩte ithaya nengerwo rĩu maikoroboni na andũ acio mena watho ĩĩ ĩĩ O mũndũ tondũ megũthoma othe hamwe rĩu wone kana mũthuri waku nĩ arathoma ũrĩa handĩkĩtwo na tũgũthoma ũũ nĩtũrũgamĩte ithuothe tũthikanĩrĩrie tũgũthoma kĩ John Titus nĩwe ũgũthoma akiuga number one rĩu tugaga one tũgathoma ithuothe two twarĩkia tongoretio nĩ icano ĩna kamero nĩ ũndũ wa arĩa tũkĩigue kwoguo na tũkwambĩrĩria ũguo handĩkĩtwo niĩ ũthome rĩtwa rĩaku we mũthee muthe gũthoma rĩake Barnaba gũthoma rĩake Daudi ha gũthoma rĩake o mũndũ rĩtwa rĩake kamũtekuona namba cia kĩbandĩ niĩ ng'ania tuge namba one Ĩ, nĩ tũthiĩ na mbere amba ũtige amba ũtige amba ũtige Pole. bishop ambe ahoe nĩgetha mũhote gũthoma Ikarai ũrĩa mũgũikarĩte handũ ha gũturia maru ikarai ũrĩa mũgũikarĩte na please andũ arĩa mena nguo thank you rekei tũhoe nĩ tũkũgoca ithe witũ ngai na roho na jesu mwathani witũ mũrungu mwene hinya wothe nĩ ngũkũhoya nĩ tondũ wa ndungata ici mũthamaki wa matu-inĩ andũ aya mũthamaki wa matu-inĩ wonete arĩ wega ithe witũ wa matu-inĩ matuĩke aruti a wĩra wa nyũmba yaku nĩ ngũkũhoya mũthamaki wa matu-inĩ nĩgetha ũmahe ngoro njega ona ũmahe gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki wa matu-inĩ na nĩgetha mũthamaki harĩa mũndũ agũkorwo arũgamĩrĩire ũmũtongorie na ũmũhotithie mahe thamiri njega ona ũmahe wĩtĩkio wa kũigana na nĩgetha mũthamaki wa matu-inĩ mahotage kũrũmĩrĩra watho waku na tũkũhoya maũndũ macio maiguo nĩ Ngai witũ na roho na Jesu mwathani witũ amen rĩu basi rũgamai rĩu tũthiĩ tũgwĩka kĩnjeci nĩ mũndũ jeshi gĩka pass out ciothe 8,000 kana 7 ciugaga hamwe nitakuwa mwami rĩu hau nĩho tũkuga kĩnjeci nĩgetha twathiĩ wĩra-inĩ wa jeshi tũtuĩke Isaya Yeah, one, two, go. Niĩ Isaya Thiong'o Mũirũ number one nĩ njĩtĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai two nĩ ndĩrĩrutaga andũ a Ngai kũringana na maandĩko matheru na ndikanarutana ũrutani ũngĩ ũtoimanĩte na maandĩko matheru three nĩ ndĩrĩkĩraga kĩyo kĩnene kũruta andũ a Ngai watho wa Jesu na maathani ma Ngai na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ta ũrĩa Ngai athanĩte number four Nĩ ndĩrĩreganaga na hũranage na ũrutani wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai, na nĩ ndĩrĩhunjagia andũ arĩa matarĩ hinya na arĩa agima hingo ciothe. 5. Nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene kũhoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai, na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno. 6. Nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene gũthondeka mũtũũrĩre wakwa na wa andũ a nyũmba yakwa o na kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai, nĩguo kanitha ndũkanacambio nĩ ũndũ wakwa. 7. Nĩ ndĩrĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru o na kwĩnyihia nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ĩrĩa ndĩ na andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie o na arĩa matetĩkĩtie, nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambithio. 8. Nĩ ndĩrĩtĩaga na ngathĩka pasta ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha, na njĩkage ta ũrĩa arĩnjathaga thĩinĩ wa Mwathani. Conclusion. Nĩ ndĩkaga maũndũ macio mothe mandĩke, Ngai atuĩke mũndeithia. Thank you. Rĩtwa-inĩ rĩa Ithe witũ Ngai na Roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Andũ arĩa maramekĩra nguo rĩu mũndũ nĩ oĩ harĩa mũndũ wake arĩ. Amor, Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio nĩ ũngĩ. Arĩa arĩa mararutirwo igongona nĩo marerwo maturie matũ. Rekei tũhoe. Nĩtũgwĩtana igũrũ kwĩ Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Mwathani witũ. Jehova Ngai, we ũtũraga tene na tene na wehotia maũndũ mothe, nĩtũgũcokeria ngatho mũthamaki nĩ tondũ nĩwonete atĩ kũruta wĩra nyũmba-inĩ yaku. Nĩngũkũhoya nĩgetha ũmatongoragie na ũmaikaragie na ũmamenyagĩrĩre na ũmaheage mũthamaki wa matu-inĩ thamiri irĩ muoyo, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mekũruta wĩra waku mũthamaki ũtuĩkage wa kwagĩrĩra, namo maroho marĩa moru mũthamaki ũmahoyage mũthamaki ũmaheage ũgĩ wa gũkũhoya mwathani, na nĩgetha magatuĩkaga atoria a gũtoria caitani. Na tũkũhoya mahotithio gwĩka maũndũ macio nĩ Ngai witũ na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Maikaragio na matongoragio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Amen. Rigio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Menyagĩrĩrwo nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ona gũikario ikaragio no Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Menyagĩrĩrwo nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ona gũikario ikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Menyagĩrĩrwo nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Menyagĩrĩrwo nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Mũndũ nĩ ateithagia mũndũ wake atige kũhinyĩrĩrĩka. Aikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Arĩithagio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Menyerwo amenyererwo nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Menyererwo nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Arĩithagio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Na gũikario nĩ kwa Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Menyagĩrĩrwo nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Menyagĩrĩrwo nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Na gũtũũrio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Arĩithagio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Na kũrĩithio nĩ kwa Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Menyagĩrĩrwo nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ona gũikario nĩ kwa Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Gũtũũrio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Kũrĩithio arĩithagio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ona gũtũũrio nĩ kwa Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na Roho Na Jesu mwathani witũ. Marĩithagio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Ona gũtũrio nĩ kwa Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Tũragio nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Menyagĩrĩrwo nĩ Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Amen. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Ngai ndiakĩũragwo. Ndune nyarirĩkire ngoro ya Kathobina, ndarĩkĩtie mũhonokia maĩ mao akĩruta. Ĩ igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo. Ĩ nĩ kaba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Ĩmakenonire mathĩna bũrũri wa Kaanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Ngai akĩmuonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo, nĩ kaba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova. Ĩmakinya iria-inĩ itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa. Jehova njerũ ĩmagĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo, nĩ kaba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Daudi atwarĩra ariũ a ithe irio mbaara-inĩ akĩigua. Ĩkoria thoruma maguta matheru mothamaki, akiuga wekwo akarũe na nyambe wakĩrumwo. Ĩ igongona rĩa gũthaitha ũguo nĩguo gũgakenwo, nĩ kaba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadraka na Meshaki na Abednego maikio nĩ mwaki-inĩ makĩhũũra nĩmakenire mũno. Danieli akĩgima na mĩrũthi akĩmĩhota. Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo, nĩ kaba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Gatũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, ĩmahũrane na Caitani atuĩke igongona, agĩteũragwo mwĩrĩ gwakiura thakame. Ĩnama ya gĩkũranwo kwa ngoma iria ĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo, nĩ kaba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũnyiti wa icembe rĩa ng'ombe Acio athuri a kanitha indo ciao cia wĩra. Twĩ na David na Njoroge. David Maina Njoroge no nginya ũgakĩrũgama. Ici nĩ indo ciaku iria ũrĩrutaga wĩra nacio. Na nĩ wega gũkĩrora handũ irakĩoneka. Ĩno nĩyo kandi yaku ya wĩra na nĩ wega tondũ wakĩmenyaga ũrĩ wabici kĩwatho. Ũyũ naguo nĩ watho ũrĩa wathoma na ũrĩa wehĩta naguo kĩũmenyagĩrĩre. Ũyũ rĩrĩ narĩo nĩ ibuku rĩa magongona, ndũkarutage magongona maumĩte meciria-inĩ, rutage na ibuku rĩa Ngai. Thank you. Ĩno nayo certificate yaku ya gũkuonia wabici ndũkĩrĩ o ũguo. Ũcio ũngĩ Baranaba Rico. Ũcio mũgũthiĩ mũgĩcenjanagia ũguo nĩgetha tũtigakĩrute kĩrĩa mũno. Ĩno nĩyo kandi yaku ya wĩra. Waheo gathiĩ o mũico nĩgetha mathiĩ magĩũkaga. Ĩno nĩyo kandi yaku ya wĩra bwana Rico, ya gũgĩkorwo ũkĩmenya ũkĩrĩ wĩra-inĩ. Ũyũ naguo nĩ watho ũrĩa wathoma, mwĩhĩtwa wa wĩra na ũkĩũmenyagĩrĩre. Rĩrĩ narĩo nĩ ibuku rĩa magongona, ndũkarutage magongona meciria-inĩ, nĩgũteithagia. Ĩno nayo nĩ certificate yaku, kĩmĩmenyagĩrĩre nĩ ya gũkuonia ũkĩrĩ wabici kĩwatho. Ũgathiĩ mũico, mũico. Musa Kĩng'ori, ĩno nĩyo nĩ kandi ya ĩno nĩ kandi yaku ya wĩra ĩrĩa ũrĩkĩrutaga nayo wĩra kĩwabici. Ũyũ naguo narĩo nĩ mwĩhĩtwa, kĩmenyagĩrĩre mwĩhĩtwa ũcio tondũ nĩ wawĩhĩtĩra nĩgetha ũkĩũmenyagĩrĩre. Rĩrĩ narĩo nĩ ibuku rĩa magongona, ũrutage magongona ũrutĩte haha ndũkarutage meciria-inĩ. Thank you. Ĩno nayo nĩ certificate yaku, ũkĩmĩmenyagĩrĩre tondũ ĩkĩrĩ wabici. Apollo Kimani Kang'ethe, ĩno nĩ kandi yaku ya wĩra wa ũndikoni, kĩmĩmenyagĩrĩre. Ũyũ naguo nĩ mwĩhĩtwa waku ũrĩa wehĩta, kĩũmenyagĩrĩre na ũkĩũhingagia. Rĩrĩ narĩo nĩ ibuku rĩa magongona, ũkĩrutage magongona ũrutĩte hau, ndũkarutage meciria-inĩ. Thank you. Hey, hey, kaĩ ũnogire? Angalia pale. Da. No. Ĩno nayo nĩ certificate yaku, kĩmĩmenyagĩrĩre. Thank you. Daniel Njoroge wakinya, ĩno nĩ kandi yaku ya kĩwĩra kuonania we nĩ ũrĩ mũndũ ũrĩ wabici kĩwatho, kĩmĩmenyagĩrĩre. Ũyũ naguo rĩrĩ naguo nĩ mwĩhĩtwa waku ũrĩa wehĩta naguo, mwĩhĩtwa ũcio. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩa magongona, ndũgekage maũndũ na meciria ũrutage hau. Ĩno nayo certificate yaku, kĩmĩmenyagĩrĩre ĩrĩ wabici yaku rĩu kĩwatho. Thank you. Daniel Maina, Nyuguto, ĩno nĩ kandi yaku ya kuonania wĩ wabici kĩwatho. Ũyũ naguo nĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩta naguo ũkĩũmenyagĩrĩre na ũkĩũhingagie. Rĩrĩ narĩo nĩ ibuku rĩaku rĩa magongona, ũmenyagĩrĩre ũkĩrutage magongona maumĩte ũkarutage meciria-inĩ. Nayo nayo certificate yaku kĩmĩmenyagĩrĩre kĩ wabici. Moses Waithaka Karumbeta. Ĩno nĩ kandi yaku ya kĩwĩra, ũkĩmĩmenyagĩrĩre. Ũyũ naguo nĩ mwĩhĩtwa waku ũrĩa wehĩta naguo, ũkĩmenyagĩrĩre no ũhingagie. Rĩrĩ narĩo nĩ ibuku rĩaku rĩa magongona, menyagĩrĩre nĩgetha ndũkarutage magongona maumĩte meciria-inĩ, ũrutage hau. Nayo ĩno nĩ certificate yaku ya gũkĩonania nĩ ũrĩkĩtie gũkĩingĩra wabici ĩyo. Thank you. Peter Musa Wambũgũ. Ũkareka tũkarora na kũrĩa nĩgetha rĩrĩ andũ aya magĩkuona. Ĩno nĩ kandi yaku ya kĩwĩra nĩ waingĩra wabici ĩyo. Ũyũ naguo nĩ mwĩhĩtwa waku, mwĩhĩtwa ũyũ ũmenyagĩrĩre na ũhingagie. Na mũtiragweta ũndũ, mũndũ akaugaga ĩĩ. Ĩni, tondũ waga gwĩtĩkĩra nĩ ũrĩremwo nĩ kũũhingia. Rĩrĩ narĩo nĩ ibuku rĩa magongona, ndũkarutage magongona maumĩte meciria-inĩ, ũrutage hau. Ĩno nayo nĩ certificate yaku, nĩgetha ya gũkuonia ũkĩrĩ wabici kĩharari. Thank you. Danieli wa Mwere Kamau. O nĩwe ũyũ, ĩno nĩ kandi yaku ya kĩwĩra, rĩu ũrĩ wabici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũyũ naguo nĩ mwĩhĩtwa waku, ũkĩũmenyagĩrĩre na ũũhingagie. Ĩno nayo nĩ ibuku rĩa magongona, ndũkarutage magongona maumĩte na andũ arĩa nĩ marenda kuona. Ĩno nayo nĩ certificate yaku ũkĩmĩmenyagĩrĩre kĩ wabici. Thank you. Isaya Thiong'o, ĩno nĩ kandi yaku ya kĩwĩra, ĩĩ ũkĩmĩmenyagĩrĩre. Ũyũ naguo nĩ mwĩhĩtwa waku, ũmenyagĩrĩre mũno na ũũhingagie. Rĩrĩ narĩo nĩ ibuku rĩa magongona, ũkĩrutage maũndũ hau, ndũkarutage meciria-inĩ. Ĩno nayo nĩ certificate yaku, kĩmĩmenyagĩrĩre kĩ wabici. Thank you. Joshua Mwaniki Mwangi, ĩno nĩ kandi yaku ya kuonania ũkĩrĩ deacon. Thank you. Kĩmĩmenyagĩrĩre. Ũyũ naguo nĩ mwĩhĩtwa waku, mũndũ nĩ amenyagĩrĩre mwĩhĩtwa, mwĩhĩtwa ndũrĩ itherũ. Bwana Joshua. Naguo ũyũ nĩ ibuku rĩa magongona, mũndũ arĩmenyagĩrĩre, ndũkarutage maũndũ meciria-inĩ. Thank you. Nayo ĩno certificate yaku nĩ ũkĩmĩmenyagĩrĩre. Joshua Njenga Mwangi, ĩno ĩ Mũngai, rora roragia harĩa. Ĩno nĩ kandi yaku, mĩmenyagĩrĩre ya kuonania wĩ deacon. Ũyũ naguo nĩ mwĩhĩtwa waku, thiathiai hau tũtikahatĩke maitũ. Ũcio naguo nĩ mwĩhĩtwa waku, ũmenyagĩrĩre na ũkĩũhingagie. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩaku rĩa magongona, ũkĩrutage magongona maumĩte hau, ndũkae kũrutĩra andũ wĩra na meciria. Ĩno nĩ certificate yaku, kĩmĩmenyagĩrĩre. Thank you. Zakaria Gĩcoya Kagwara, ĩno nĩ kandi yaku ya wĩra ũkĩmĩmenyagĩrĩre. Ũyũ naguo nĩ mwĩhĩtwa waku, ũmenyagĩrĩre na ũũhingagie. Yeah. Na rĩrĩ narĩo nĩ ibuku rĩa magongona bire bire, ũkamenyerera, ũkaruta wĩra hau umĩte hau. Ĩni. Ĩno nayo nĩ certificate yaku ya kĩwabici. Thank you. Twarĩkia. Okay. Andũ acio twarĩkia kwamũra nĩ marũgame athuri a kanitha. Nĩ ngwenda gũtangatha kuma mũthenya wa ũmũthĩ athuri acio nĩ matuĩka athuri a kanitha na athuri amũre kĩwatho wa kanitha ũyũ na Ngai amarathime. Ahũrĩrei rũhĩ. Thengiũ ikarai thĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ mũndũ atĩe wĩra ũrĩa ahetwo na aũmenyagĩrĩre tondũ Tondũ wĩra wa Ngai ndũrĩ itherũ. Ũngĩũruta wega nĩ wagagĩrĩra mũndũ, ũngĩũruta ũru no ũkũhĩtanĩre. Rekei tũrĩa ciugo cia Ngai ciarĩtie ũhoro wa andũ gũtuĩka andũ a ma. Andũ a kanitha mabatiĩ gũtuĩka andũ a ma na andũ ehokeku. Na matuĩka andũ ehokeku, mehokagwo nĩ andũ ona ũ? Ona Ngai. Ngai amũrathime hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ kwambĩrĩria wĩra ũcio. Thank you. Na rĩu nĩ tũgũkĩra ithuothe na igũrũ tũinithio rwĩmbo rwĩ namba 120 nĩgetha tũkĩhoe. 142. Thengiũ, thengiũ, thengiũ nĩ ũndũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega tondũ nĩ atũtongoretie na agũtũmenyerera. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ twenda gũcokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega mũno nĩ ũndũ kwa ihinda rĩrĩ tũkinyĩte hau. Ũmũthĩ kũrĩ mweri 15 mweri wa gatano 2022 nĩ nguoya kamweke gaka gũcokeria Ngai ngatho mũno. Nĩ ũndũ wa gũtũma tũkorwo tũrĩ muoyo ona gwĩtĩkĩrio igongona rĩrĩ rĩkinyanĩre na rĩgeme. Kerĩ nĩ ngũcokeria mũtongoria wakwa Archbishop Apollo Gachau hamwe na kĩama gĩake ngatho nĩ ũndũ nĩ inyuĩ mwaikarire thĩ na mũkĩona njagĩrĩirwo gũtongoria itũũra rĩrĩ rĩa Nakuru ta bishopu. Mahoya manyu na kwĩhotha kwanyu Ngai aromũrĩha. Kĩama kĩa diocese, makanitha mothe na atongoria amo, kĩama kĩrĩa kĩratabanagia maũndũ maya hamwe na andũ othe a bamĩrĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa nĩ ũndũ wa kũnjiũkia, kũnyitĩrĩra ona kũhoera igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ mũno. Atongoria othe na inyuothe mũkĩte gwĩkĩra ũira wa kũgemia igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ, rathimwoi nĩ Ngai mũno. Nakuru Governor Lee Kinyanjui, ndĩna ngatho cia mwanya kũrĩ we tondũ kuma o rĩrĩa Bishop Ezekiel Karanja ahurũkire na ũkĩmenya atĩ nĩ niĩ ngoretwo ngĩrũgamĩrĩra kanitha gũkũ Nakuru, ũkoretwo ũnyitĩrĩire mũno hĩndĩ ciothe ngoretwo ngĩthiĩ thabarĩ ciĩgiĩ kanitha, ndirĩ ndathĩnĩka nĩ ngari kana maguta. Rĩu ningĩ rĩrĩa rĩothe wanamenya atĩ ndĩna mũcirika ũhurũkĩte kana akarwara ona kana igongona ta rĩrĩ, ũteithio waku o nginya wa mbathi nĩ ũnginyagĩra. Asanti sana. Rĩu ũmũthĩ atungatĩri atungati arĩa makoretwo ho na arĩa maamũrwo ũmũthĩ, ngũmũthaitha tũtungatĩre andũ a Ngai na ngoro theru, tũtekwĩnona na kwĩheana kũnene o tarĩ Ngai tũgũtungatĩra. Akolosai nĩ 3 kamũhari ga 23 nginya 24. Niĩ nĩ ngũtongoria diocese ĩno ya Nakuru ndĩ rungu rwa mũtongoria mũnene Archbishop na kĩama gĩake, tũtongoretio nĩ Ngai. Nĩ ngũtongoria andũ ngĩmonagĩrĩria ũhoro wa gũtĩa na gwathĩkĩra atongoria a makanitha mothe maitũ tũrĩ na ũrũmwe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Handũ o hothe ingĩathwo nĩ mũtongoria wakwa ndutĩre wĩra, ndirĩtigagĩra, ndĩrutagĩra ho na wathĩki na ngoro ngenu. Archbishop, atongoria aingĩ othe othe a kanitha wothe, nyũmba hamwe na arata othe arĩa muma igongona-inĩ rĩrĩ, Ngai amũtongorie na mũngĩgetana mũgatũmanĩrwo ũteithio nĩ Ngai. Thayũ, thayũ, Ngai amũrathime. Nĩ ngwenda gũcokia o kaũndũ kanini tu njuge atĩ Ngai ndahĩtagia, na woni wa Ngai nĩ wonaga kũraihu kũrĩ ithuĩ. Nĩ tũkũhoya mũno mũno Ngai etĩkĩre diocese ĩno itũ ya Nakuru, kanitha o hamwe na thirikari, tũtuĩke andũ a gũtwarana na tũtuĩke andũ a gũtĩana, na makĩria kanitha-inĩ ũyũ nĩ tũrutagwo gũtĩa andũ arĩa akũrũ ona kũmateithĩrĩria. Na nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, shaitani ndarĩ hĩndĩ atokaga, okaga hĩndĩ ciothe ona gũkĩhoyagwo, tondũ tũtirĩ twaigua kaburi ga shaitani. Nĩ wega o mũndũ wothe amenyage hĩndĩ ĩrĩa shaitani oka, ahotagwo nĩ andũ arĩa marĩ roho wa gũkirĩrĩria Na kũhoya. Ngai aromũrathima. Mwathani agocwo. Haleluya. Nĩ mũthũkire? Mũrona thayũ wa Jesu? Ageni arĩa muoka mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani? Mwathani agocwo. Pole nĩ ndona nĩ kwagĩa ageni na ndĩkĩrĩ mũndũ wa na kũnene ndikĩmoĩ no nĩ ngũgĩtigĩra andũ a gũkũ handũ hau. No tondũ twĩ igongona-inĩ mũreke twambe tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũrĩkia igongona, twagĩa na ũhoro ũcio wa kũrĩkia igongona nĩgetha tũkĩmenyithio ageni acio moka, tondũ mwene mũciĩ nĩwe ũmenya mũciĩ wake na niĩ ndĩ mũge. Thank you. Ngũkĩenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kuga atĩ nĩ tũkenete mũno na nĩ twagire kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũkenera Ngai mũno mũno, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twarehirwo riboti ya diocese ĩno na mathĩna marĩa makoretwo mekuo, na tũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũhoya Ngai, Ngai nĩ agĩte na ũhoro ũcio wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, na ũgakorwo arĩ mũthenya mwega wa kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũrũnga maũndũ ma diocese ĩno, na nĩ agĩa na ũhoro ũcio wa gũtũhotithia. Na inyuĩ ageni aitũ muoka, tũtonyire gũkũ thaa ithatũ, na tondũ andũ aya mũrona haha andũ ta mĩrongo ĩrĩ, nĩ twagĩa na ũhoro ũcio wa kũmahe raini ĩno na raini ĩno na raini ĩrĩa, nĩ twagĩa na ũhoro ũcio wa kũmahe wĩra, na nĩkĩo twagĩa na ũhoro ũcio wa gũcererwo, tondũ diocese ĩno nĩ ĩkoretwo ĩtarĩ na arũgamĩrĩri a wĩra, na rĩu twakĩona wega nĩ tũrute wĩra oro rĩmwe na Ngai nĩ atũteithia. Hau mwakorerera ĩtĩkĩrai kwamũkĩra roho na nĩ twakena na kwanja gũtonya nyũmba ya Ngai gũkũ nĩguo gwĩ kĩrathimo, na gũkinyĩra makinya manyu gũkũ nĩ kĩrathimo, na Ngai nĩ egũtũrathima. Mwathani agocwo. Ngwendaga tondũ nĩ twagĩa na ũhoro ũcio wa kũrĩkĩrĩria igongona ritũ, mũndũ ũrĩa ũgũthomagĩra maandĩko nĩ egũthomera ibuku rĩa Timotheo na nĩ wa mbere 4, nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũrĩkia igongona, ona acio angĩ no marĩinũka. Timotheo wa mbere 4 kwambĩrĩria 11. Nĩho? Ĩĩ nĩho. Athanaga atĩ maũndũ macio mekagwo na ũmarutanage. Menya ũreke mũndũ o wothe akũire nĩ ũndũ atĩ wĩ mũndũ mwĩthĩ, nĩ kaba ũtuĩke kĩonereria kũrĩ andũ arĩa etĩkia ũhoro-inĩ wa mĩarĩrie na wa mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, na wa kwendana, na wa gwĩtĩkia, ona wa gũikaraga na mĩtugo mĩtheru. Rũmanagĩrĩriai ũhoro wa gũtho-, rũmanagĩrĩria ũhoro wa gũthomera andũ maandĩko marĩa matheru, na wa gũtarana, ona wa kũrutana, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngoka. Menya ũkaga kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa ũrĩ o nakĩo kiumanĩte na wega wa Ngai, o kĩrĩa waheirwo na ũndũ wa mohoro marĩa marathirwo hĩndĩ ĩrĩa waigĩrĩrwo moko nĩ athuri monganĩte. Ĩkagĩra maũndũ macio kĩo na ũikarage ũmarũmĩtie nĩgetha andũ othe mahote kuona ũrĩa ũthiaga na mbere. Wĩmenyagĩrĩre we mwene na ũmenyagĩrĩre ũrutani ũrĩa ũrutanaga. Tũũra o wĩkaga maũndũ macio, nĩ ũndũ weka ũguo nĩ ũkwĩhonokia we mwene o na andũ arĩa makũiguaga. Mwathani agocwo. Andũ arĩa othe twagĩa na ũhoro ũcio wa kũigĩra moko, tondũ tũtigagĩra andũ mataramenya gũthoma maandĩko moko, na ibuku rĩu nĩ mũgũthiĩ mũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩthomera. Na ndarora mathaa ndakiuga nĩ ndona harĩa makinyĩte na ndikwenda gũthiĩ mũno, ndikwenda gũtarĩria ibuku rĩu tondũ nĩ mwagĩa na ũhoro ũcio wa kũigua. No ningĩhoya mwainũka, tondũ nĩ mũkũruta wĩra. Ciugo icio Timotheo erire, Paulo erire Timotheo mũthiĩ mwĩcokere, tondũ ti kanitha ĩmũthurĩte na ti niĩ ndĩmũthurĩte, gũtirĩ mũndũ mũthurĩte, nĩ Ngai ũmũthurĩte nĩgetha mũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmũrutĩra wĩra. Ongorwo wĩ mũtongu, ongorwo wĩ mũndũ mwĩthĩ, werwo atĩ ndũkae kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwĩira, tondũ Ngai nĩ agũthurĩte. Mwathani agocwo. Koguo nĩ mũrute wĩra wa Ngai, mũtekũgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtigĩra, tondũ Ngai ũcio mũthurĩte nĩ ekũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmũhotithia. Mutha ararĩ mũndũ ũmwe tu, na ararutire andũ ũkombo-inĩ, kũndũ kũrarĩ na ũthamaki mũnene mũno, na mararĩ Mutha na mũrũ wa nyina, no tondũ mararĩ na Ngai rĩ, no marekire atĩa? Ona mathiĩ kũrĩa Kanani ndũrĩrĩ, Ciarĩ nene mũno mũgwanja rĩ, andũ a Isiraeli na marĩ andũ anini mũno rĩ, mamahũrire othe magĩka atĩa? Koguo mbara ĩno ti itũ, mbara ĩno nĩ ya Ngai. Ngai wa muoyo atũrathime. Wenda ũhoe hanini kamũira tũhoe mahoya ma mũthia, tondũ nĩ tũkũhoete Ngai twĩtĩkĩrio kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũruta igongona nĩ tũrutĩte, tũkĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ ũguo agĩte na ũhoro ũcio wa gwĩka. Twahoya nĩgetha njokie na harĩa, tondũ nĩ twagĩa na ageni, nĩgetha tũkĩtabanio nĩ andũ a gũkũ tondũ nĩo makĩũĩ ũrĩa gũkĩhana na ũrĩa mekwenda tũthiĩ na mbere. Rekei tũhoe. Nĩ twathathaiya Jehova Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai Ithe wa maithe maitũ Ibrahimu, Isaka na Jakobo. Nĩwe hoti ya maũndũ mothe na nĩwe ũtũũraga tene na tene. We nĩwe wĩkaga maũndũ mothe marĩa mageganagia, ningĩ maũndũ mothe wĩkaga na ũthingu na ihoto. Ithuĩ ngombo ciaku Mwathani, kuma hĩndĩ ĩrĩa Ithe witũ thĩ ĩno yombirwo nĩ wamenyete atĩ nĩ tũgakorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, toguo tũrĩ, tũrĩ igongona-inĩ rĩrĩ, na ũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũtũtara. Nao andũ aya othe Ithe witũ tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmaigĩrĩra moko nĩgetha mahote kũruta wĩra waku ta ũrĩa wagĩte na ũhoro ũcio wa gwatha Musa. Ithe witũ ere Harũni na andũ ake magĩe na ũhoro ũcio wa gũkorwo makĩruta mawĩra ma magongona, na marũgamagĩrĩra andũ a Isiraeli magongona-inĩ. Na nĩo tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa gũthura nĩgetha itũra rĩrĩ na diocese ĩno ya Nakuru diocese ĩgĩe na ũhoro ũcio wa gũkorwo ĩkĩrutĩka wĩra gũtarĩ na mathĩna. Nĩ twagĩa na ũhoro ũcio wa kwamũra athuri na atumia ao meho, nao nĩ tũgĩte na ũhoro ũcio wa kũmamũra nĩgetha mateithanagie na athuri ao gũkua kanitha waku Mwathani. Na tũngĩgũthaitha tondũ hinya na ũhoti nĩ ciaku Mwathani, ona ũgĩ na ũmenyo nĩ wogĩa na ũhoro ũcio wa kũheana, ona ũguo ũtorwania wothe umaga guoko-inĩ gwaku Mwathani. Ĩtĩkĩra kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũnyita andũ aya, ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmahe roho mwerũ na roho wĩna hinya, na nĩgetha mahote kũgĩa na ũhoro ũcio ithe itũ wa gũtongoria rũũru rwaku wega, na magakinyia andũ aya bũrũri wa arĩa me muoyo, ũrĩa ũratwĩrire atĩ nĩ wathiĩ gũtũthondekera handũ, na warĩkia nĩ ũgũtũiyĩra nĩgetha harĩa ũrĩ na ithuĩ tũgĩe ho. Ĩtĩkĩra gwĩka ũndũ na kwenda, nĩ ũndũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Rĩu ningĩ Ithe witũ wa muoyo, nĩ tũragĩa na ũhoro ũcio wa gũgũthaitha, tondũ itũũra rĩrĩ to andũ aya mekuo, nĩ kũrĩ andũ angĩ Ithe witũ tũkoragwo nao na tũtirĩ nao. Nĩ twagũthaitha nĩgetha Ithe witũ ona ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmoimĩrĩra, na ũmahe ngoro njega, na ũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra Ithe witũ, tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũcokanĩrĩra, tondũ Jesu ũroigire atĩ ndwendaga mũndũ ona ũmwe ore, wendaga andũ othe Ithe witũ makagaya ũthamaki waku Mwathani. Na ithuĩ nĩ tũkwenda gũkorwo twĩ ngwatanĩro Ithe witũ hamwe na andũ othe, na tondũ ũndũ wothe Ithe witũ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka na kwenda gwitũ, no hinya wothe nĩ waku. Ithuĩ tũragũthaitha nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩkĩra kanitha hinya na kũũcokanĩrĩria na kũgĩa na ũhoro ũcio Ithe witũ wa kũũtongoragia maũndũ-inĩ me mothe, nayo ngwatanĩro ya ma na theru icoke kuoneka thĩinĩ wa roho, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Andũ aya twagĩa na ũhoro ũcio wa kwamũra, nĩ magĩa na ũhoro ũcio wa gũtongoragio na kũrathimagwo na kũheagwo hinya nĩ Ngai Ithe witũ na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Naguo thamaki nĩ wa Ngai na Roho na Jesu mũkũũri witũ. Ngai ũrogocwo na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Amen. Mũndũ ũrĩa ũkũnengerete wĩra ũyũ, oiga tũcoke itũũra-inĩ, nyũmba-inĩ ya Ngai. Na atungatĩri wenzangu, karibuni sana. Na inyuĩ deacons, karibuni katika kazi ya Bwana. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ mwakirĩrĩria wega mũno, twathiĩ ũrĩa tũtangĩkorete gũthiĩ mathaa macio ũguo, no rĩu tũrorete o kũrĩkia, na nĩ ngwenda ngĩaragia ũguo njĩtĩrwo Sami wa Gĩcenga na Isaka wa Nyaga moke tũheane ha o ũrĩ o hau Samueli ũhanire o ta arĩa mokĩte tene rĩu na ndũroneka. Tuĩke noguo tũgũtiga twahoya Samueli ũka. Thank you, Pastor Hosea. Archbishop, Witũ Apollo Gachau, Bishop witũ mwerũ Bishop Peter na bishops othe arĩa marĩ kuo, the clergy, governor witũ Lee Kinyanjui, our MCAs present, our aspiring women rep na arĩa angĩ othe mekuo, nĩ ndamũgeithia o rĩngĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Ĩno nyamũ nĩ yathirire no nyita. Hakwa ndaheo o kaũndũ kanini tu nĩ ũndũ wa ageni acio moka, na nĩ tũngĩenda marie mũno, no onao nĩ marona mathaa ti mega. My governor nĩ mũndũ very understanding, ngoretwo ngĩruta wĩra nake for more than 20 years. We are very close. Rĩu niĩ ndĩmuoyaga ta friend. Rĩu ndona harĩa akĩkaribicwo nĩ andũ mamakĩte, ngona niĩ ndĩrona o mũrata. Ndakora atĩ ona archbishop gwake mũciĩ onagwo nĩ ciana ciake o baba na tiguo gũthiaga. Ĩni, na ithuĩ noguo tũhiana he Ngai. Ithuĩ he Ngai tuonaga o baba. Mwathani arogocwo. So kwa ihinda rĩrĩ, nĩgetha njarie kiugo kĩnini tu amũira njĩtĩte our governor, ngũmũ introduce kũrĩ andũ tu. Nda consult governor, oiga arie tu e wiki na twetĩkĩra. Ngwenda kũmũ introduce na o kũrũgama tu ngamwĩra ũcio nĩ ng'ani, agaikara thĩ. Arĩa ngũmenya twanjĩtie na Faith, is it? Ĩni, ndona we ũhiana Faith. Ũkĩra ũrũgame wĩke andũ ũguo. Ũcio nĩwe PA wa governor witũ, mpigie makofi huyo. Ũcio ũngĩ nake etagwo mama, is it Eunice? Eunice Mama Soko, mpigie makofi. Ũcio nĩ arenda gĩtĩ kĩa women rep gũkũ Naikuru na kĩama kĩa UPF, na kĩama kĩa UPF nĩ kĩa governor witũ Lee Kinyanjui. Ũguo mũthurĩte ũrĩa nĩ mũthurĩte governor na ithe hau ti hega. Campaign ĩyo nĩ njega ũkĩnjikia kĩndũ. We have another lady here already we have not met. The name Eunice Maina from the governor's office. Pardon? Oh, Irene Njoki's office. Irene Njoki nake niwe tũrahe gĩtĩ kũrĩa Bahati na tigiti wa Jubilee, isn't it? Ĩni, ũcio nake niwe tũrahe. That one I'm campaigning for that. Mwena ũyũ naguo twĩna my friend na ithe baba wao e haha, ekũ baba wao? Ũcio nĩwe ithe na nĩwe sitting MCA wa Kĩamaina Ward. Mũthuri ũcio mũramuona hau, ona korwo nĩ mũraroraga thĩinĩ wa ngurubu ĩrĩa tũrabanga maũndũ maya, nĩ mũrona mũndũ wĩtagwo Jambo Kenya, nĩ mũmuonaga na aikĩtie kĩrũ kana ndaikĩtie. Nĩ mũndũ ũrũgamĩte na ithuĩ mũno wĩra-inĩ ũyũ nginya hĩndĩ ya wathiomo. He is just a good friend of ours, na onake nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa MCA na tigiti wa Jubilee kũrĩa Kĩamaina, na we nĩ tũrona ũgĩcoka. Amen, thank you very much. Then twĩna mũthuri ũngĩ nake wĩtagwo Jeremia Waithaka, nake arenda gĩtĩ kĩa MCA Kabatini Ward na tigiti wa Jubilee. Haya, ikara thĩ. My nyina wa Kamau James e gũkũ? Nyina wa Shiro wa Kamau James, are you here? Eja Kamau James e gũkũ? Now sasa husband ya your former teacher ndiye yule pale, unaona huyo macho ine. Ũcio etagwo Kim, is a brother to Rick Nyanjui, na athomithagio nĩ Elizabeth Kamau kuma geka geka mũndũ kanini. Ũyũ athomithĩtio nĩ Akorino. Tuwapigie makofi hao watu. He's just tumenyanĩte nake some few months ago. He's just a good friend of mine. Rĩu ndĩrenda kwaria nĩgetha twĩte our governor ũcio oke atwarĩrie. Ũcio ndangĩrũgamia atĩ kwa andũ ũguo ũguo, na inyuĩ no mũnegene katiguo. Ndĩrenda kwaria ciugo nini mũno icio ciario nĩ our new bishop ũhoro wa Lee Kinyanjui, ũrĩa akoretwo akĩmũrũgamĩrĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa aheirwo wĩra ũcio wa kũrũgamĩrĩra diocese ya Naikuru. Nĩ gwathiaga gũkĩgĩa na tũmathĩna tũnini, andũ mathiaga nake gũgĩtuĩkanga kĩ kĩ kaũndũ kanini gathire, agĩkorwo ndarĩ na ngari na mũthiĩre wake ũkĩritũha. Hĩndĩ ĩrĩa waritũhire, niĩ nĩ ndarĩ na ngari hĩndĩ ĩyo, no twacemania na athuri arĩa twendaga gũthiĩ na mbere kũ support our new bishop, nĩ twaritũhagĩrwo nĩ maguta rĩmwe, tondũ nĩ etwo gĩcagi-inĩ, rũciũ nĩ athiĩ mathiko Mũrang'a, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ etwo Eldoret. Nĩ twathiĩ tũkĩremererwo. Ngĩhota kũgera office ya my friend Kinyanjui na tũkĩhota kũbindwo, kũsupportwo na fuel, maguta marĩa our new bishop ahũthĩrĩte for the last 2.5 years, mĩaka igana, mĩaka ĩrĩ na kĩ, 2.5 years, na ngari yakwa ĩkagĩrwo full tank 6000, oya tua gũthi kũndũ 6000, oya tua gũthi kũndũ. Nĩ tũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno ciake. Na you get my language, ndiroiga cia county ciake. No mwanjie kuga atĩ Kinyanjui ni mufisadi anapatiaga wakorino mafuta. We ndoiga ciake from his personal office ĩrĩa niĩ njũĩ ĩrĩa nyingagĩra na ngateithĩka na ngoi na ngoima. Nĩ atũteithĩtie mũno mũno. Let me tell you one thing, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Archbishop witũ akuire kũrĩa gĩcagi-inĩ, Archbishop Ibrahim Chege, ndarĩ na gakari karĩ kanini. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩmera nĩ tũgũthiĩ, ngĩrwo gakari gaka gathiĩ mathiko ma Archbishop na ũrakua mũtungatĩri a senior pastor, you are joking. Ngĩmera ngwĩka atĩa? Ngĩrwo ngari ũrĩa yakwa ndĩgĩkinya Murang'a. Guess what, ndaheirwo nĩ our governor V8 ĩrĩa KCK na mũtimiũĩ. I was given a Murau, a V8. Now the funny part is this, bona governor arenda ũthikĩrĩrie atĩ mbere ĩyo niĩ ndiathiĩte na V8. It's so unfortunate atĩ thutha ũyũ ndirĩ ndathiĩ na ndirĩ ndathiĩ nayo rĩngĩ. Ũguo ũbu wĩke o ũndũ ĩ nguo mũthenya ũyũ ona ngorwo ngũkuo njigwo Nairobi njoke na matatũ, I'm okay. At least ndĩkĩigua ũrĩa V8 igeka atĩa. Ndiakuĩtwo nĩ ĩngĩ. It's just a good car. Ĩ na Ngai atũhe mbeca tũgũre ngari icio, they are good. Ndioigania he ĩmwe ĩ no gũkuo tu ndwarwo Nairobi njoke na matatũ. So nĩ tũkoretwo twĩna mĩciba gwitũ kanitha-inĩ, andũ makahurũka makahurũka. Mamanyaga is a witness to that. Na Lee Kinyanjui ndarĩ atu fail even one time. Nĩ tũkoretwo akĩrũgama na andũ aitũ magĩa mĩciba kũrĩa kwaga hospital bills, nĩ akoretwo agĩteithania na ithuĩ mũno mũno mũno. Na you can bear witnesses, andũ kwasa especially a kanitha citũ cia gũkũ Naikuru, nĩ arũgamĩte na ithuĩ mũno. Harambĩ cia kanitha ti rĩmwe kana merĩ kana matatũ tũmwĩtĩte na agoka na bills cia thibitarĩ. Ona he ĩmwe tũra he ĩmwe ona thaa ici no tũrathiĩ na mbere kũrĩhĩra mũndũ ũmwe, na he andũ angĩ tũteithĩtie kũiga tũ microfinances, tũthoko tũnini tũnini na officially Kinyanjui. So when I hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathire twa nda nda mũrequestire oke, na ndamũrequestire Tuesday, in fact it was on a Tuesday this week, so nĩ nda no age gũka. On Thursday morning I received a call atĩ nĩ confirm nĩ agoka. I was shocked na ngĩrigwo hau, so ngĩanjia gwetha PA ngũmũnyita nako. Yesterday the PA called me. In fact, when you called me I was here na arahe maũndũ mothe. In the morning I got another number from another lady by the name of Emma. They have been following na Ngigĩ, my good friend. Andũ acio nĩ mageria gũtigĩrĩra maũndũ maya mothe nĩ moka. Nĩ nderire ri kiugo kĩmwe ingĩmwĩra nĩ gĩkĩ, atĩ ndarĩ gũkũ atĩ kũhoya kura. Ũngiuga atĩ tondũ no nginya ahoe kura nĩgetha ngamũhe, wĩ mũkũrinũ kwanja wa Naikuru na ũrĩa tũteithĩtie wĩ, ona ũngĩreherwo mbeca na ikũnia ndũngĩmũhe kura. Nĩ ihinda rĩa kũrĩha wega na kĩ, nĩ ihinda rĩa kũrĩha wega na wega. Na tondũ nĩ tũgũkĩarangĩtie nake hanini just o hau hĩtũkĩre ũguo nyumĩrĩte nĩgetha ndĩmwĩte ũhoro wa mũgũnda witũ wa Elbagon, he's aware of that. Na mwaigua e aware of that, ũhoro ũcio tũkamba gũtigĩra ha tweterere. He's a governor of Nakuru County. Ngai agĩkenda hihi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no okorwo nĩ ũgakorwo ũgĩtĩkĩra rĩ interview. So ndikwenda ũndũ ũngĩ, ngwenda gwĩta my friend Lee Kinyanjui akuje mahali hapa to address the church nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Thank you very much and may God bless you. Mwathani arogocwo. Nĩ wega mũno Njũgũna, na njokerie ngatho mũno Archbishop na Bishop ũrĩa tuoka igongona rĩake gũkunũra. Aya, no ndĩrathoma gĩkũrinũ. Na atungatĩri othe a kanitha. Mwathani arogocwo. Njuge ndĩna gĩkeno kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwendete gũka hau kabere, no ngwĩciria mahinda mahĩtũka mũno tuma igongona rĩngĩ. No nĩ ngwendete mũno gũka harĩa ha kĩgoco, tondũ nĩ njũĩ kĩgoco gĩa kũrinũ nĩ kĩgoco kĩega, but no tũrĩgĩũka rĩngĩ Ngai atũteithia. Na njuge nĩ ndĩ arata aingĩ mũno akwa arĩa a kanitha ũyũ, na Njũgũna nĩ ũmwe wao. Tũkoretwo twĩ nake wĩra-inĩ biacara mĩaka mĩingĩ mũno na kũrĩa Elbagon. Mũthuri ũyũ nĩwe ũndũgamĩrĩire thibitarĩ ya Elbagon, na kuma rĩrĩa twamũheire thibitarĩ ĩyo, nĩ ĩmwe ya thibitarĩ iria njega mũno na irũgamĩrĩirwo wega. Correct? Na angĩ kinya mũkũrinũ ndendagĩria oiro wĩ harĩa Shabab aingĩ mũno, aya othe nĩ arata akwa, tiguo? Koguo ngwenda gũkiuga ndĩrĩ mũrata wa kanitha. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩrĩa maranjĩtire, na niĩ ndingĩrakorirwo ndĩna gĩtũmi gĩa kwaga gũka. Na ningĩ gũka nyũmba ya Ngai nĩ kĩrathimo, nĩguo tũhoyanĩre, nĩguo tũhoere bũrũri na tũmenye ũrĩa kũragĩthiĩ. Ningĩ no nyende kuga maũndũ mau ma mũgũnda magwetwo nĩ tũramarora, na hihi ihinda rĩtarĩ iraya nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia ũhoro ũcio wa mũgũnda ũcio wa Elburgon ũkoretwo wĩna gathĩna kau. Niĩ ndikuga maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa mahinda, kwanza nĩ kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ mahoya manyu na kura cianyu citũmĩte tũkinye haha. Niĩ ndĩ ngavana wanyu kũhĩtũkĩra wendi wanyu na mahoya manyu, koguo ndamũcokeria ngatho. Wa kerĩ, niĩ ũndũ ũngĩ njũĩ wa kanitha ĩno nĩ ũrũmwe. Atĩ ũngĩarĩria mũkũrinũ wa Shabab nĩ egũkwĩra akũrinũ arĩa othe me Lanet. Ũngĩarĩria wa Free Area nĩ egũkwĩra arĩa othe me Molo na nĩ akũrinũ. Na Ngai augaga wendo na ũrũmwe. Kana tiguo? Andũ aitũ maikare na wendo na ũrũmwe. Koguo ndĩrenda kuga ona ithuĩ hihi tũtarĩ a kĩremba na kanitha ũyũ rĩ, twĩna gĩthomo. Kana tiguo? Tondũ mũndũ ũndũ nĩ wendo na ũrũmwe. Koguo I want to say a big thank you nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Wa kerĩ no nyende kuga atĩ no twende kuga nĩ wega tũhoere bũrũri, tondũ kaingĩ nĩma nĩ tugaga maũndũ ma ũteti nĩ tofauti na mũtũrĩre, no rĩrĩa thibitarĩ yaga gũkorwo ĩna ndawa, ona ndungata ya Ngai nĩ ĩrwaraga na ĩkaga gwa gũtwarwo. Kwaga maĩ itũra, ona umĩte kanitha nĩ ũkwaga handũ ũngĩnyua maĩ na ũgĩe mwĩrĩ waku ũigue wega. Kana kwaga macukuru nacio ciana citũ ikaga. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, ona tũkĩroraga maũndũ ma rũciũ rĩ, nĩ wega tũhoere bũrũri nĩguo ũkorwo wĩna atongoria ega mekũnyita bũrũri na mamĩtware ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthiĩ. Na niĩ ona itegũthiĩ maũndũ mau no wega gũkiuga, ithuĩ tũrĩ arĩa aya gũkũ gwitũ na arĩa twaragia ũrĩa tũkĩrĩ, nĩ twĩ mũnene witũ Uhuru Kenyatta. Mĩaka yothe tũkoretwo twĩ nake ona gũkũ rũgũrũ, twamũrĩrĩra kana twakorwo twĩna thĩna nĩ atũiguaga. Kana tiguo? Na nĩ twĩ harĩa angĩtwĩra tũthiĩ ndakoragwo ahĩtĩtie mũno. No nyende kuga tũtigũkĩria hau, na ningĩ ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ, tondũ rĩu gĩthurano gĩkĩ kĩroka tũtigũkorwo na mũnene wa bũrũri president hau, na hihi akĩrĩkia retire to ta Kibaki onake ndegũgĩthiĩ mũciĩ. Rĩu nĩ wega twĩyũrie kũngĩgĩa na nĩ tũkiugaga nĩ gĩũkaga gĩtaraire rĩ, nũ tũngĩhũrĩra thimũ? Kana kĩu ti wega kĩũria? Gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩnene kĩngĩtũteithia nĩ gĩtĩ kĩa ngavana, tondũ ndeto yothe ĩ Naikuru nĩ ngavana wa Naikuru, ya Nyandarua nĩ ngavana wa Nyandarua na kũu kũngĩ. Koguo tũgakiuga na ithuĩ tũkĩrora maobici maya tũmarore wega, andũ arĩa mangĩhota kũnyita matũra maitũ wega, andũ arĩa mangĩhota kũrũgamĩrĩra nĩguo indo cia mũingĩ itigatũmĩke na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Nĩ mwaigua haha twĩna andũ a Jubilee na arĩa angĩ, ningĩ ndĩkĩririkanie andũ aitũ atĩrĩrĩ, ti wega kũingĩra ngari ciene mũno ĩ, tondũ wĩ ngari yene ndũngĩaria ũru, na ũngĩaria ũru no ũikio nja. Kana tiguo? Tuge rika na nyũmba ndĩkaga atĩa? Citiĩkaga atĩa? Ngai aromũrathima. Tondũ kuma rĩrĩa atongoria aitũ amwe mokire o Thursday, matitwĩrĩte nĩ maiguĩte mbu, ũhoro ũcio nĩ tũgũtũkenera. Isaac agĩũkaga na haha, rĩrĩa tũrĩkia igongona, ngwenda o gũtiga ndongerera ciugo cia Archbishop hinya andũ a Nakuru, atĩ rĩu nĩ mwagĩa na bishop, rĩu ndĩraria ũguo ĩtarĩ MC, ndĩ gĩtĩ kĩu kĩngĩ mũraheire, rĩu ngwenda kwaria gĩtĩ kĩa wabici ta General Secretary, atĩ rĩu Nakuru tũkoretwo tũtarĩ na bishop, tũkoretwo tũhana ũguo, no rĩu nĩ wega mũmenye tũkiuma gũkũ ũmũthĩ, twatiga gũkũ kwĩna bishop, na tũkwenda kũmwendithĩria inyuothe mũrute wĩra mwega, na toguo Archbishop oiga, mwĩtĩkĩre kũrutaga wĩra na ũndũ wa authority kana rũtha rumĩte kwĩ your bishop, angĩkorwo nĩ ũhiki kana ũndũ ũngĩ wothe, rekei twĩtĩkĩre gũtĩa maguta macio, na nĩ mekũmũteithia. Mũngĩaga gũtĩana, no muone ũru. Koguo ingĩmũhoya andũ othe a Nakuru, mwĩtĩkĩre gũtĩa maguta macio mwaheo ũmũthĩ, mwĩtĩkĩre gũtĩa Peter o ta ũguo maandĩko mandĩkwo, ona kana no egũkũra ta arĩa angĩ monekete me mabishop kũndũ kũu kũngĩ mena mĩaka mĩingĩ, no nĩ atĩ ona Daudi ũrĩa tũthomeirwo maandĩko athurirwo nĩ Ngai e mũthamaki e mwanake mũnini mũno, e kamwana karu, na maguta macio ma Ngai moka Akĩruta wĩra mwega. Koguo na inyuĩ mũngĩtĩkĩra Peter na mwĩtĩkĩre kũmũ-support na mwĩtĩkĩre kũmwathĩkĩra na mwĩtĩkĩre atĩ magongona manyu mũtirutaga mũndũ ehithĩte kwanja inyuĩ tondũ mwĩ pastor no mũrute magongona, ĩtĩkĩrai kũrutaga mwĩna consultation na bishop wanyu akorwo nĩ mũkwenda diocese yanyu ĩhande wega na ĩikare wega. Kũu kũngĩ mwona gũikarĩte wega nĩ kũrĩ andũ magĩte na ũrũmwe na gũkinyũkanĩria na mũndũ kũiguaga atĩ ndekũnyarara ũndũ atĩ ndekwĩra bishop wake agacoka gũthi kũrio kĩũria augage sorry ndionete ũndũ ũcio twagire ngũmenyithie. Koguo ĩtĩkĩrai kũhe maguta macio mwaheo gĩtĩo na diocese yanyu nĩ ĩkwĩhanda. Mwathani no ũgocwo. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani, mũrĩega rĩngĩ, mũrĩega gatatũ. Icio nĩcio ngeithi cia gĩkũrinũ. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ekĩte. Nĩ mwĩkĩte maũndũ mega na Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ igongona tũkoretwo tũrĩetereire ihinda inene mũno, no Ngai nĩ akinyanĩria na nĩ rĩahĩtũka. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngũcokeria ngatho mũno kanitha, Archbishop, nĩ tondũ nĩ akoretwo atũnyitĩrĩire mũno, athuri a kanitha, kanitha wĩ wothe, atumia, athuri, anake, ona airĩtu nginya ciana nĩ inyitĩrĩire kanitha ũyũ wa Nakuru na njĩra nene. Ngai aromũrathima. Na ningĩ nĩ ngwenda gũcokeria ngatho ona gavana nĩ tondũ wa kuona this chance gũka gũkorwo twĩ hamwe nake tũkarĩkĩrĩria igongona nake, kĩu nĩ kĩrathimo. Ngai aromũrathima. Na ningĩ Ngai agwĩke ũrĩa wĩrirĩirie. Bwana asifiwe. Ĩtiguo wega na ũrĩa wendi wa Ngai ũkwenda ũrokĩka igũrũ rĩake. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ithuĩ tũtiĩtongoragia, no tũhoya tũkauga atĩrĩrĩ, kwenda kwa Ngai kũrekĩka. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo wendo wake gavana acoke, nĩ egũcoka. Mwathani arogocwo. Na maũndũ mega nĩ mekuoneka igũrũ rĩake. Bwana asifiwe. Koguo nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wona twarĩkia haha tũkuma nja tũthiĩ harĩa nja nĩguo tũkorwo na ceremony kidogo, nĩ tondũ wa gũgĩkaribisha new bishop. No wega tũmũ equip, ĩtiguo nĩ kwagĩrĩire ũguo kanitha? Ĩni, no mũhaka tũmũnyitĩrĩre nĩguo ahote tũmuonie ũrĩa ekũruta wĩra. Mwathani arogocwo. Atĩ tũmuonie twĩna wendo. Mwathani arogocwo. Koguo tuona twarĩkia gũkũ tũkuma harĩa na nĩguo na twathiĩ hau rĩ nĩ tũkũgĩa na speeches kidogo, ona gavana nake no agĩe na chance ĩngĩ, ona Jambo Kenya no agĩe na chance ya kwaria hau na mũndũ ũngĩ o wothe. Mwathani arogocwo. Koguo ũguo nĩguo tũgũgĩka wona twarĩkia haha. Ngai wa muoyo aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Ma marĩtwa makwa njĩtagwo Isaac Njoroge wa Nyaga. Bwana wabariki. Thank you very much. Ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ. Nĩ watwara? Gĩthimbo kĩa mwaki nĩ watwara? Nĩ ũtware.